Aya wege kama owe no tukwambia nawe no gutugeithia na utwire uhana atia. Ni Gatonye ndi mwega njoke ngeithie muthikiriria wa Kameme Kayo ka Muingi nigwira ni to baratha koguo ni ndimubataraga maita maingi kiariki-ini kia wonjoria na ruhonge-ini rwa mohoro na ndimwire no tumwendete na mwaka no urathie na mbere wega na ni turetikia Ngai no eguthie na mbere na gutumenyerera ta bururi ona ta ruriri rwa Agikuyu kana ta kirima. Ngeithi nyingi kuma kuria Gatanga, amukira ngeithi kuma gwi Karanja wa Ndungu kana Knox na kuma gwi Gathuru, gwi Gathuru uretwo wa Maguru na gwi Gathuru uretwo wa Mujumbe. Maranjira kugeithie muno ni tumithuru ni tutue ni athuru ni agane anene aya ti tumithuru kana ni mithuru ni mithuru ni minene na mundu gwitwo wa Kadesi na muthee wa kuria Kirwara marakinjira ngugeithie muno na andu makirio wega riu ri ni ndikwenda guthie muno na ngeithi no ni kuri undu ndorete thiini wa mathukuru ma secondary kigina gitire kirakinya thukuru-ini imwe giki gitagwo capitation na head teacher mena ihinda irito muno gwika mathabu tuingatane ikaguthia atia no ngiingatana riu wina cira gwi county director wa githomo tondu kiagirirwo ni gutacukia makinya mau ngakihoya thirikari kuhitukira Migosi nigwetagwo minister wa kigina gike mituki mena minister uyu uragitwirira maundu ni mekwagira ugwitwo wa treasury John Buddy magike undu wa gutigirira mathukuru matina rugamia mathomo tondu gutire mihango engi irugamaga thukuru no mathomo ciana cingiaga gia kuria kana ciage indo iria irabatara itingihota guthie na mbere na githomo na koguo ni tubataire kumurika undu ucio wa muico ni ikinyerera tacukirio ni cabinet njuge ni ikinya riagirirwo ni kurorwo na kio muno kana kurorwo na ritho ria kinyi muno kuona ati ni kuri na andu akoro parastato kana honge cia thirikari imwe ni igukunjwo kuri andu megwikora matire wira koguo thirikari ni yagirwo ni gugitigirira akoro ni maraheo kanyamu makiheo kanyamu kega na akoro ni mekuingirio thiini wa honge ingi cia thirikari makiingirio niguo andu matige gukorwo na haho. Parastato ni ikoragwo na andiki aingi aruti aingi a wira kana andu mandikitwo na koguo turatanya thirikari kuhitukira uria ragikire ira ni gugikorwo ningi na mitaratara ya uria ikuhandu aria maranyitithanirio na aria honge ciao ciragitwikire ni cia kunjo itirikoragwo kuo ringi agiteke tuikare hanini hau ha githomo ariwo marero matika gate ciana which is okay na tutirenda ciana cingatwo no thirikari ndimanengerete mbia meke atia riu hau niho thina uri tondu ciana cihe okay ungiingatana ri county director gwaku sure matikirekererie mbeca tondu ciana cina ni gukiria riera ucio ni undu wa mbere minister uyu atirite akiuga mbeca ni iguka turaiguire thiku ici kuma atwika minister uyu Buddy atani atigire kuhuthira ndathiana ciamana athia na helicopter ati niwe mundu wa mbere kuhaica helicopter imukirie bara ati mukirie bara niwe mundu wa mbere thiini wa thi gukirio bara ni helicopter ari Maseno school na ni endaga guthie Maseno University campus ni gukirania bara ne mita igana ria 50 agitia ndege kuringana uria tuwe Gatonye ndagikira bara kuringana uria tuwe ndagike mweri andu amwe no cio ri ni mendete kuoneka ni makinya riu uhoro ucio wi thiini wake riu kwi undu tangiruta thiini wa mundu riu uhoro ucio itarenda kuugweta witagwo atia ri wi thiini wa mwanake ucio ka muthuri ucio no muhaka muone ni ndakinya na ndakinya na njira iriku Wandai nake kilomita 10 no ngithi na muithikiri ungikinya na ndagika 20 ungithi na ngari igithie kilomita 8 ni ndagika 9 onake kilomita 10 etirie helicopter kuma mathiko guthie handu hae na no makiririkanio niguo jenzi ciukere opulence yo niyo yatumire maharuruke kuma ndege-ini magacoka magatwira opulence pio ni Buddy magacoka magatwira gutiri na mbia cia thukuru ene tugeithie mweci moikonya thank you bro Gatonye wambe tucokerie Ngai ngatho ndu akihokia muoyo na gutukinyiria haha rucini njuge ni kiama na njoke njoe mweke handu-ini hakwa na baratha yothe ukiendera umwe witu Kiengei kana mundu gwitwo Bishop a very happy birthday njuge wamukira ngeithi kuma kura gwitu Kiambu no geithitio ni mundu gwitwo Richard kana itha wa Mwai kageithio ni mundu gwitwo Ndagitari Macharia wa haria No Dental Kiambu haria stores geithitio ni murata wakwa gwiraga ni contractor uria tarenga thimiti na muthanga tagwo Duncan Gichwa wa Mbui
wa GTech Limited haria 24/7 na fraternity yothe ya Kambui thukuru wa Kambui tongoretio ni Elda Kiongo ni makugeithia muno wa muthia ni mundu etagwo Mugabe njuke ndeto icio cia gwetwo ni mundu gwetwo Gikama na gwetha ucihutia na njira nyinyi muno nigetha ngwira kaundu gaki kamwe wari horo wa capitation ni he kindu kimwe ubatie kumenya horo wa kio unique na mathukuru mwaka uyu ni ati matira admit form 1 especially secondary schools matira admit form 1 uwo ni kuga atia school fees ile rehagwo ni ciana cia form 1 ni na mbeca iria form 1 marehaga ni gutigokorwo kwina cio that tells you umenya overheads gutiri kindu gigucenjia gutiri tawo kuhorio kana wocojo guvutwo kana kuku kwamba guvutwo tandu form 1 matiguka kugo meaning overhead cia thukuru cigoko cirie is constant but mbeca iria thukuru kuona ni nini so ugo ngikorwo matiguheo capitation then thukuru igukona thina munene muno actually kindu kira guthie thitu no supplies indo ta serious na ndui but mundu ba magi all the other overheads ni constant charges icio wona thitima ki riu kuguo ni wega thirikari expedite horo cio ne negre mathukuru mbeca ciao nigetha mahote guthii na mbere itorio hau arutwo magathie senior secondary atia moima grade 9 ni kwiranitwo tondu riu tigani uroria ni uri kugathie kagumo ni uri kugathie tigani uroria ona minister ndaramenya wega ne gakosi nyamu ithatu no nyamu icio itira nani aracimenya wega no pathways okay no riri ona kana pathways iri ni kigerio gigekwo kaisi ni gathathurania atia nigetha kumenyekane uyu eguthie hana uyu eguthie hana igerio ikoretwo igikwo icio continuous assessment atinga kona kigerio kimwe asa tikimwe that actually that is hard secret ya kiria ya nyambo no gwitwo CBC iri ati nduri assessagwo at once ati rita rimwe rika determine destiny yako but the plan was hakorwo na kigerio kiria gigukorwo gikuite a certain mark no isia of assessment nacio ikue a certain percentage it was not total ati ya kona kigerio haria hamwiso okay kigerio kiu largely ikadetermine ni kuma haria grade 6 haria mwambiria kigerio grade 4 grade 6 uguo okay riko ndirori atiriri hena assessment ino ni gakorwo githondeka a percentage fulani na kigerio kingi kia muthia githondeke another certain percentage ira tutoi kuhinda rini kiriko ni is it very clear tagagura ndumo gatonye no ndo me have barathe no utiri mundu ikuhe horo cio wega ikatiri ugetha mutaramu wa githomo to nginya minister we mwenyewe ndaramenya wega ro rire mutaramu aje ati maundu macio ndige namo bas aya ndikure kitika tonye gwena ukira kundu kamuso ndo na gathiti ni omuthi kaundu very interesting mundu gwitwo IG Kanja ni araigire ndi kwapia igoti-ini akiriniro ni horo cio na aigane kwapia igoti-ini heka ndo very interesting na mawakiri mao ni maigite undu umwe na rikiriga mundu maria serious taru mau ma abduction tondu ni mo igoti renda kurio matiga kuingagiririo siasa kora tuika hingura igoti ria heanire order ya kwapia what happened is ya servirwo the wrong email address intentionally ndia mukinyeire no menya riu IG ndangikigua ati radio ni ati ni areto igoti ni athie there has to be proper service da service to koguo ekagwo uguo nigetha deliberate ndagathie igoti-ini na nigetha riri ku achieve world political because that go die no na bare no the abduction kurerwo ni NIS kugerwo niki finally hingure ka pressure kari build ni kairia mundu riu atokora riu bare no yothe itangetetwo Kanja for some obvious reasons that probably the next IG will be rangat kana maundu ta mugu riu kuguo kona atiri he maundu mekagwo ma siasa maundu makatwaririo maundu serious wakorwo Kanja daima no horo cio ona ngirirwa thigoti ni taru igire ni aronire order riu na ni when required to go to court ni gwikatia ni guthie no mbere order ya serve atia ni thirikari service egiserve atia to wrong email address ido hecirio ngiuria riu gacoka kumukaiga ndaroka igoti nderekatia so ni wega Kanja thie igoti-ini acokie cio icio but horo cio ndugatumirwo gi siasa ukorwo ati he mundu uronwo next online na ni he mundu renda kurio ndakana korwo ku hihi hingo ya githurano ka maundu ta mau siasa itikainjirio horo-ini ucio haya gitugeithio ni wakiri na agitugeithagia agitwira kuria uthaya uria guikaire thank you bwana Gatonye yes ni gutunyita ugeni guku o ringi na nyite mkono wakiri I mean mheshimiwa Ikonya wakiri no otire mundu tangiteka akiri kuria Ikonya akishira bishop witu happy birthday toko twari akeki haja ni ngwendaga kwira muthikiriria
na twaria on behalf ya muthikiriria twarume muthikiriria akameria na nitugikenetio ni undu ucio muno na njuge ni mwena wa thaya ni kwega muno uguo anjuria ko ni kuo riu tuturaga njugaga thikũ ici njukaga Baratha ngiukaga Nairobi ngeonera Nairobi uria ihana ngacoka matura-ini twendenda kumenya uria andu a gĩikaro kĩu maikaire na nĩ kwega muno mbere nyambe ngeithie andu othe aruti a wĩra ahũri a biacara harĩa Othaya town. It's a small neat town. Ngwĩciria mũthenya ũmwe Gatonyo nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrĩtũcerera. Very well. Nĩ taũni njega muno where everybody knows everyone. Nĩ gataũni andũ aruti wĩra na hinya muno, andũ ega muno, andũ akeni, andũ makoragwo marĩ always ready to work and to develop. And mageithie muno hau. And tũnyitanĩire maũndũ maya mothe na nĩtũgũthiĩ mbere tũkĩrutithanagia wĩra hamwe ithuothe. Reke ngwete kaũndũ kau ũrĩa Mheshimiwa Ikonya aragweta rĩngĩ issue ya IG gũcavwo na order. Two things. Order ĩcavagwo nĩ mũndũ ũrĩa gũthitangĩte. Koguo andũ arĩa mathitangĩte IG nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya ka service ĩrĩa acavirwo nayo nĩ njega. Na issue ya gũcavwo na email tondũ nĩ kaũndũ very new rĩ ndĩngĩkorwo ĩrĩ excuse nene mũno ya gũtũma IG age gũthiĩ igoti-inĩ. As long as nĩ aramenya about the order nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ very much aware. Ũhoro ũcio no rĩrĩ ũguo Ikonya aroiga rĩ no ĩkorwo maybe nĩho arethererwo eventually gũtuĩke atĩ hau nĩ ũhoro wothe nĩwe wakomera nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ agũkorwo hihi agĩkĩrutwo obici ĩyo na nĩ tũgũthiĩ tũgĩthikagĩrĩria ũrĩa kaũndũ kau gũthiĩ na mbere. Ũhoro ũcio wa capitation rĩ bwana Gatonyo rĩ ũguo ningĩ Mheshimiwa aroiga rĩ nĩ kaũndũ thirikari ĩkoragwo ndĩkoragwo ĩrĩ very much aware nĩ atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka all the time gũtirĩ hingo ũngĩũria atongoria macukuru makwĩre nĩ manyitĩte mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyita. And you know maica ma mwana cukuru rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana maica ma andũ arĩa angĩ gũkũ nja. O ũrĩa ũikaraga mũciĩ gũgatuĩka gũtirĩ hingo ĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtarĩ na gĩkĩ kana gĩkĩ nĩguo mwana agĩrĩirwo nĩ gũsurvive ona arĩ cukuru. Koguo nĩ issue yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩgĩtekwo very serious no angĩgĩkorwo andũ arĩa tũgĩnengerete marorage ũhoro ũcio nĩ acio marombũka kilomita ĩmwe na ndege rĩ no mwaka ũgeciria atĩrĩrĩ are we very serious na maũndũ ta maya ũguo. But Kenyans nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria maũndũ macio na tũgatindĩka thirikari tũgakorwo tũkĩmenya atĩ all these are our issues nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũno deeply ũhoro wamo. Thengiũ mũno. Angĩkorwo nginya capitation ya last year ndĩatũmirwo yothe wakiri. Yes. Koguo kwĩna thirĩ wa kuma last year thukuru icio ciahingire na mathirĩ. Yes. Na rĩu ningĩ cirĩ na mathirĩ mega. Ikonya roiga nĩ kũrĩ rĩu tondũ gũtirĩ form 1 rĩ andũ nĩmareciria atĩ capitation ya form 1 hihi rĩ kana ĩgũtũmwo nĩ tũmũ ũrĩa ndĩramini tũmĩtwo mĩhuko-inĩ. So ona nĩ ndũme na bũrũri bani no ĩkorwo ĩrĩ ndũme actually. Okoya form 1 nĩ wambĩtia form 1 no nĩ ndũme no nĩ kwĩna mathukuru matoĩkaine me mũtitũ-inĩ handũ. Aya Mheshimiwa Mũtonyo korwo atĩa? Nĩ kwega mũno rũcinĩ. Karibu sana. Asante ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra gũkũ kwa Baratha mbere nene nyambe ngeithie Mũbaratha wothe harĩa othe aratũthikĩrĩria rĩ arĩa maratũthikĩrĩria me bara matatũ-inĩ mĩciĩ-inĩ mĩkawa-inĩ ngari-inĩ nduthi-inĩ shushinas tũmere karibu sana thĩinĩ wa Baratha. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Kaboro wa ĩka ithano nĩ andũ manangeithi na njĩra mahũa maku marĩ okuo Gatonye ũmũngetie na harĩa ĩka ithano nĩ mega biũ na ti mambogani mahũa mega we nĩ mũndũ gwĩtwo Sofia Kĩgathe wa Kĩonyũ nĩ atũmana na ngeithi nyingĩ. Mheshimiwa George Wawerũ kũrĩa mwena wa Kikuyu wakiri Matiba wa Mũkundi ngeithie Baratha yothe ya harĩa ha Salome kũrĩa Kikuyu Baratha ya harĩa ha Maritha kwa Mindo ĩtongoretio no Ithaka Mandevu Karanja Mũkũrinũ na Irũngũ wa Gacui na arĩa othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Njĩtĩkĩria nyambe heane ndũmĩrĩri igĩrĩ cia naihenya cia kũrĩa itũũra-inĩ matũũra-inĩ maitũ. Hena ndũmĩrĩri ya macakaya ya mwanake mũnini mũno wĩtagwo Julius Njire wa Gĩtungo no wa kũrĩa mwena wa Kanyanjara. Julius Njire arakuire na mũtino wa barabara harĩa bara ya gũthiĩ Makeresha. Akuĩtwo nĩ mũrata wake makĩgĩa mũtino wa barabara. Kwa mũtino agĩtwarwo thibitarĩ na ateng'erio thibitarĩ agĩtuĩka wa kũhurũka hwaĩ-inĩ ũcio
Julius Njire nĩ aratigire bill nene mũno. In fact mathaa macio araikarire na ti mathaa marakinyire mathaa 12 aratigire kana araccumulated bill ya ciringi 994,994,000 na koguo nĩ marakĩũria familia yao nĩ irakĩũria mũthenya wa kiumia aikaria mwena ũcio wa Kanyanjara, Kanduma, Kerwa, Ndũma, Kwamindo magetekera kunyitanira na family yo nigetha tukihote kuhe mundu gwitwo Julius Njire kihuruko kiega. Ningĩ okuu mwena ũcio wa Thamanda na muthuri wetagwo Peter Kenyanjui wa Kironyo nake nĩ aratutigire na kahurukio muthenya wa rũciũ kũrĩa itũra rĩu rĩa Thamanda. Ndiramenyithio ũhoro ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na former classmate wetagwo Magi Nyora wa itũra rĩu rĩa Thamanda, na koguo no tumere pole na tukimahoere Ngai athie na mbere na kumahe hinya na umiriru mahinda-inĩ maya maritu. Wiki yakwa Gatonya nĩ yakorwo njega, nĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka, no kaũndũ karĩa kanyita nĩ karanyitire wega mũno nĩ karĩa ndaiguire chairman wa KRA mwerũ mũndũ gwĩtwo Nderitu Mũrĩithi akiaria ũhoro wa maũndũ megiĩ finance bill na arauga na ara propose ati finance bill kũgĩe na mũtaratara mwerũ wa gũtigagĩrĩra ati finance bill stirekwo o mwaka tondũ it is not important, tondũ nĩ ciratũma nginya biacara nyingĩ hihi cihotome kana ciremwo nĩ gwĩbanga tondũ o mwaka kũroka na tax proposals njerũ. Na ũgĩtuĩria kuma mwaka wa 2022 nginya ũmũthĩ nĩ ũkuona ati o mwaka tũthiaga tũkĩrehaga magoti merũ thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka, na koguo nĩ gũkaga kĩndũ gĩtagwo tax predictability. Koguo nginya onjoria na ene iganda ũgakora rĩu nĩ mararemwo nginya nĩ gũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na njĩtĩkanie nake Gatonya atĩ kĩndũ ta finance bill na nĩ ũkũririkana mwaka ũcio ũrathirire ũrĩa ararehire ũrugarĩ mũnene nĩ gũkorwo thirikari ĩkĩgeria ku introduce ara propose gwĩkagwo atĩa. Ara propose tukoragwo na long term gabangagwo ta ya mĩaka 3 kana mĩaka 4 tukamenya ati ongorwo ni magoti tariwo ma biashara, ongorwo biashara yaku kana biashara nini ta saruni, bushiri, kinyuthi turari ũhoro wa magoti ma ciringi bilioni 7 mundu 7,000 o mwaka, ukakoragwo ukimenya ati mwaka ucio no agirwo ni gukorwo na 7,000 mwaka uyu ungi ukamenya ciguka 7,500 uguo nigetha gukorwo na predictability ka biashara. Tondu ru mahitia maria meho ni ati umuthi ndu rucio uragoikaire ndumenyaga rucio gukorwo kuhana ati ungiuria ati andu aingi ona aria marihagio magoti nginya ni county governments tondu finance bills ikagwo ni thirikari nene na thirikari nini, ukoraga uria urariha magoti mwaka uyu ungi ugiuka urekorwo ukiriha maita meri kana maita matatu moguo. Ongorwo ni mwako ugakora ringi mwaka uyu ugitua gwaka ukirihira site yaku, ugakora ringi mwaka uyu warihio ciringi 30,000, no mundu uroka gwaka mwaka uyu ungi ugakoraga ni thire nginya 60,000, 100,000 na hau gatagati-ini ugakora riu ona andu aingi riu ni ku evade evade taxes, magacoka magakorwo ringi finance bill hindi ri roka igakorwo ona ndiratwarana na uria thirikari irakorwo ikirogota. Tari ugituiria mwaka ucio urathirire finance bill iria ya proposetwo ungeje ya kuma 2023 2024 thirikari ni ya losire makiria ma bilioni 400 iria yaremirwo ni gukorwo ikirogota. Igicoka mwaka uyu ungi handu wa kunyihanyia na kugeria kuhinga marima ikiongerera murigo ungi munene nene, na nikio iguaga nginya makiaria uhoro wa magoti ta magwikira migate. Ongorwo ni counties ukaigwa ati nginya wathinja nguku anga waiga nguku anga warithia mburi anga weka ate tumaundu fani twa kugeria kuhinga gap iria ugakora riu andu nginya ni mararemwo ni marokirira thirikari cia county na cia national tondu wa kwaga predictability iyo. Okay, agreed. No ndiore megwika tondu Gatonya reke ngwire mutiranyita horo ucio wega ule Nderitu arigire actually okorwo heho ukora tukuru ri irio ni this time round reke gutaririe tondu wega Kenyans makanyita. Okay, Nderitu arigire atiri tutigacoka guthondeka finance bills cia mwaka. What you saying ni atiri charges icio twekira thĩinĩ wa finance bill tuciĩkĩre kĩndũ gĩtagwo Mother Act, schedule cia Mother Act. For example, okorwo turenda gwĩkĩra marĩhi mothe megiĩ maũndũ ma thibitarĩ na nĩ kũrĩ the health bill nĩ schedule, tuciĩkĩre schedule ya health bill tondũ wĩra wa finance bill ũkorwo wĩ wa kũreview schedules icio cia acts icio, kana rather handũ ha gũkorwo twĩna cio schedules-inĩ nĩkĩo twĩkaga finance bill. No ũngĩcitwara schedules-inĩ cia act ndure fataraga finance bill gwĩka atĩ kũrora nyamũ icio. Okorwo nĩ kĩndũ ta marĩhi ma mĩako, there is a physical planning act, ũgaciĩkĩra schedule-inĩ. Okorwo nĩ kĩndũ gĩgiĩ mahiũ ũgaciĩkĩra livestock act-inĩ. Rĩu ũkorwo ũkagĩra rĩrĩ
no iguo gutire kwa finance bill koguo kiundu kiria tukorwo twetereire ati kinene ati nikigukuhambio na gitu mari nyita act kamwe bunge maikaranga makanyita health act mutekumenya makamed charges iria ciothe mekwenda kwa medi na horo cio gathira koguo we ogithii thibitari ugakora ni kurongereirwo kina woria kiongereirwo kwi utire mundu ngioria tandu kiongereirwo health act ini is actually the easiest way ya gutunya andu handu ha nyamu ici guka ci hamwe cigatuma andu mabururuke mari nyungucagia ni nyamu turenda kuongerera marihi kana ni irio thecagwo kana ki makagucia kana livestock act kagathie bunge hau afternoon imwe akamendwo atari mundu amenya horo cio gathira riu kindu kiria gia finance bill mutiriki iguaga no muriyagirwo different act schedules in act nyingi koguo murithia na proposal gore egutukomia wega tiete ne bururi arabangagira uti uria guikara wega ni uria tuririyagirwo kahora tutegutira twika atiriri tutekureherwo document kimukira tumatwa bururuke na kirarehe migomo riu tukare gucagio kamwe tukiamendagirwo actually at the end of the day twakora tukire magoti maije na manene utoe kuria mahitukiirio we actually kiundu kige kire gia finance bill no ya mwaka muhituku nikio kiratuma ru mambia gwiciria njira njeru cia gwika maundu maya gutena mwabururuko na no wicirie niguo tondu marenda ati mwaka tuthiite wa kibeca ati budget yongererwe kinya 4.3 trillion kasikuuma ko see ways and means niguo nagura atiriri finance bill tumitaga na njira ringi tumitaga ways and means ni njira ya kurogota magoti maria mego finance budget na tondu marenda kuongerera budget mbeca ikuuma ku ndutige nigetha andu Kenya matikanaguruke na matikarehe mbara kaundu kahuthu eheria finance bill ukashedi ciothe cia act iria ciothe ci bururi uyu uthio gitwikira kuu twamendage act imwe kwengi andu amategwika atia matekugamba una ithuĩ wega witũ ni ati twigambagira kameme-ini actually gatonye nyongerere uguo mheshimiwa Ikonya kwenda tomberie baratha no ukigwete na ihenya reke ngwete tondu ni atariria riu na njira ingi ya uria hihi ingihuthiirwo imanipulate gukorwo ati kwaga finance bill imwe turamenya uria ingituika ya gucenjio but also remember ati finance bill iria uria tukoragwo tukimika o mwaka itwikaga abused niki itwikaga abused tondu ndikoragwo igereire njira njega ya public participation kwa muhano finance bill iria twetereire taru teria yarehete thina ni kuririkana ni yacokirio ni igoti ina maundu maria mothe gwatwikite ni meherio na koguo ona tungiendire guthie gukunegena ringi hatiri handu hangi twari na ha guthie finance bill ru kahinda-ini gaka igikorwo uguo proposal ino irathie ri ni kuga ati within a period of time of 3 years ni magukorwo magereire through enough public participation ati agikorwo ni health act iyo mheshimiwa Ikonya aragweta kana maundu ma construction kana maundu moro goti wa nukurika tugitikaniria public participation no kaundu tu ga kuhingia mendekithia mawatho twaigire public participation ikoragwo kuo maratathi-ini hindi reko kuririkana kinya Gachagua kingatwo ni gwikirwo public participation very true nikio ndiriga atiriri hindi ya maundu marendekana mekuma na ihenya ma kuhitukia taru kwa muhano finance bill ri ihitukagio kindu mweri-ini wa ikihitukio June-ini yukaga gutwika implemented kuma mweri wa November tugiuka kukinya January taru kahinda-ini gaka already ni majitie kuoya mendekithia kamiti ri ikaragirwo ni mheshimiwa Kuria Kimani majitie kuoya mendekithia ma finance bill proposals ya mwaka uyu so utari ura understand finance bill ino engiri ino engi nayo ni yajitie kurutirwo wira koguo mamendaga kindu nginya we mwenyewe utari uramenya koguo angikorwo mubango ucio wa miaka 2 miaka 3 ni ugukorwo hori finance bill ni public participation ni gukorwo yeko wega u ati ni uwi ati ugithie kuriha no wakwira ni rikagwo wega mheshimiwa you see kiria kirehaga thina ni riri you are too believing kiria kirehaga thina ni riri ni period ya kahinda karia mukoragwo muhetwo ni watho mungikorwo mugibanga kaundu kau no mwina kahinda karaihu ri ni gugukorwo na kahinda kega ka nginya mundu utarakenio ni uhoro ucio gukorwo agerera channels iria ciagiriire ngoro ni gutwara proposals na ndia tukinye ndeto hau kana gutwara thiini wa magoti mutonya nguria kuri uriyagirwo ndige gutwara finance bill I mean public participation ni tutuire tuwe gutikoragwo na undu munene aya ketombe tubie na gikama tondu hiria twirigaine ni kuiga twigaga kuria America ni megugikorwo makihitithia president wa mweru maundu maya ni marekekire na arathie ekirite executive orders gwiciria 26 na no America hindi iria maundu marekeka maundu maya ni makona moimirira maingi thini wa ndirenda kuhingura kanya kanini tu nigetha twariririe kiundu kiki kana hi maundu maria urecia ni megwikwo magikika thutha ni ukuririkana mutongoria wa bururi uyu witu Ndagitari William Ruto ni macemanirie na Joe Biden riria arakire mutongoria wa bururi
na nĩ kinya Biden nĩ agwetire rĩtwa rĩa William Ruto nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka kũrĩa Haiti. Koguo ti atĩ tũtikĩũĩkaine kũrĩa Amerika, no rĩu kũringana na maũndũ marĩa aracainire, he maũndũ merĩ ma naihenya tũgũkorwo tũkĩ-affectwo namo. Wa mbere nĩ health, tondũ nyamũ nyingĩ kana mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo tũngiuga nĩ chronic, malaria, HIV, icio cio mĩrimũ ĩyo yothe rĩ, maita maingĩ budget maetagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo grants kuma na nja ya bũrũri. Na no waigua tũheagwo nĩ ya WHO, ingĩ tũkaheo nĩ honge imwe cia Amerika ĩika. Rĩu warora maũndũ macio na nĩ araiga nĩ ekwehera kũrĩa kwa WHO, tũrĩ ũgwati-inĩ, tondũ na tũngĩrora budget ĩrĩa twĩnayo mũthĩ ũyũ ta Kenya, tũtifactĩte mbeca icio, tũfactĩte cia kũheo, ti iria tũkoragwo nacio. Ka budget tũgĩte tũkaheo nĩ tũfactaga kwĩ grants ciũkaga o mwaka, koguo nĩ cikoragwo handũ hau. He thigũkũ ĩngĩ tũrakoretwo tũkĩheo o mwaka, na ndikĩũĩ kana mwaka ũyũ nĩ tũkũheo, na yũkaga ona tũtecirĩrie tũkaigua nĩ yoka ya kũhanda mĩtĩ. Nĩyo ya maũndũ megiĩ climate change. Na angĩkorwo nĩ ekweheria kĩgĩna gĩa climate change, tambo nyitirire o hau tũgũka ũhoro wa thigũkũ. Enda kuga rĩu tũrakũ serious nĩ atũ nini na thigũkũ. No nĩ tũgũka hau tũragũtithia hanini tu. Kameme kayuka moyo. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na rĩu no twamũkĩre wega all kalau. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Bengi ya KCB makĩria magũkorwo gĩkenera zero ledger fees. Rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing. Ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa mirioni 250. Mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku. Twarĩrie ũmũthĩ. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB irugurwa Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Nĩtwacokereria gĩkamano wĩra. Gatonye gũkwĩraga atĩrĩrĩ, tũtirĩ sure kana thigũkũ ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ wa kĩ? Mbeca cia climate change ingĩehera thĩinĩ wa mathabu mau rĩ, ona gũkũ Kenya nĩ ciehera. Na nĩ ũramenya gũkũ nĩ inyitithanĩtie maũndũ maingĩ, tondũ ona rũĩ rũrũ na commission ĩrĩa ya rũĩ ĩradipendio na mbeca icio. Koguo no ũkorirwo rĩu treasury nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩrĩa ĩkũiga keheri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ makinyanĩra. Koguo mwaka ũyũ nĩ tũkũhota gũkorwo nayo kana gũkĩage kana gwĩthi gũkũ teyo kana gũtikĩrĩ, no gũkorwo by virtue ya gũkorwo bũrũri wa Kenya ũndũ ũtarĩ mbeca no hinya gwĩkĩka. No ndĩrenda kuga to maya merĩ, no by virtue ya gũkorwo rĩu Trump nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa Amerika, maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia, tondũ nĩ ũrakĩiguire araigire oĩ na Gĩkũyũ ciĩtagwo tũciĩtaga male and female, ciĩtagwo gender, ciĩtagwo ndũ ni hũra wa mũtumia na wa mũndũrũme. Rĩu Amerika ndĩra-recognize maũndũ macio mangĩ makoragwo kuo, ũĩ acio no mokĩte gũtindĩka mabũrũri maingĩ. Koguo ona ikundi formetwo gũkũ bũrũri-inĩ cia maũndũ macio mangĩ ciahũra na ciĩna mbeca mũno, ciahota gwĩkora haceke-inĩ, tondũ rĩu ti Democrat ĩkĩrĩ kuo, nĩ Republican ĩkuo. Aya Kĩnjigũ wakiri kaũndũ karĩa ũngĩenda kũgweta kegire tweno. Thengi mũno bana Gatonye. Issue ya Trump mbere nĩ twamenyaga kuri aria itu mamusapotaga niĩ ndĩ mwe wao. I always wanted the guy to win. Ndiĩ nĩkĩ gĩatũmĩte nyende akorwo agĩcindana, ndiendete Igwe ndiendaga mũno, no this time around nĩ ndĩrendaga acinde. But what Trump has done in harĩ meciria-inĩ makwa nĩ atĩrĩrĩ, araingĩrire a second term mbere continue kũrĩkĩrĩria harĩa atigĩirie first term yake. And secondly, harĩ mũndũ wonete mathĩna maingĩ mũno make kĩmwene na mathirikari yao rĩrĩa ararĩ nja that one term. Koguo meciria make mothe makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno aroka arabomuria, araingĩrire ndingĩmũringithania na gũkũ gwitũ, reke njeherere hau, no araingĩrire na mũndũ hana ta ena matũkũya ma mũthemba. Arokire kuonania atĩrĩrĩ, harĩa mwandigĩire rĩ, tondũ ona ngĩthikĩrĩria speech yake ndamĩthikĩrĩirie wega mũno, nĩ arĩ very bitter na issue ĩrĩa yakoretwo atĩ atwarĩtwo magoti-inĩ all through.
Nĩ ũrona nginya nĩ arapandonirie andũ amwe arĩa mathitangagwo nao megainie na maũndũ marĩa marĩ Capital Rights. yes Capital Rights nĩ ũraciririkana o rĩrĩa gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ koguo rĩ na ũhoro ũyũ na maũndũ maingĩ ona ũngĩona kĩrĩa kĩratũma mũno a blame WHO nĩ ũndũ wa ũrĩa augaga ya managire corona, the corona pandemic na ũngĩririkana wega Trump eheririo thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa we mwenyewe arĩ involved na corona, ũrĩa ũrĩa mĩhandũrĩre rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ na yokire at the tail end haha rĩrĩ kĩrĩa gĩake kĩrathiĩ gũthirĩrĩra koguo maũndũ macio mothe na ũhoro wĩgiĩ immigrants na maũndũ maingĩ mũno mahutĩtie nginya Kenya, nĩ andũ aingĩ mũno Kenya gũkũ maikaraga kũu, mũndũ athire ũguo tu gũcera agĩcoka akĩona gũkũ nĩ kwega na gĩikara tu koguo mau nĩ maũndũ marenda gũ-continue kuma harĩa amatigĩire na ithuĩ tũhana ta Kenyans rĩ ngwĩciria ĩno nĩ lesson twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrana. I don't know gũgũthiĩ na mbere atĩa tondũ nĩndĩraiguire nginya thirikari ĩkiuga kwehera kwa America thĩinĩ wa WHO gũtikũ affect maũndũ maitũ gũkũ ma health tondũ marageria kuga atĩ nĩ tũkoragwo na other sources nyingĩ mũno other than America tondũ America harĩ WHO contribute 18% ũguo ya revenue, I mean ya mbeca iria cihũthĩkaga harĩ WHO, makauga nĩ gũgũkorwo na kũrĩ many other donors na andũ aingĩ mũno masapotaga maũndũ marĩa WHO ĩkoragwo ĩgĩsupport. Tena ĩroigire nĩ kwĩya ithenya. Yes na no magakĩgeria mũno kuga ecirie America ecirie ũhoro ũcio through once again no rĩrĩ to me nĩ kuga nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ harĩ meciria makwa mwenyewe nĩ atĩ bũrũri ta witũ na Africa general nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria away from donor funding. Naho nĩ Mwai wa Kibaki ageragia gũtũgereria koragwo tũgĩciria atĩrĩrĩ rĩrĩa tũreciria ũhoro wa HIV AIDS gũkũ Kenya rĩ no mũhaka twĩcirie atĩ harĩ mũndũ ũrĩ tũrehera mbeca kuma na hau nja oke nĩgetha tũrũe nĩ ũrikana mũrimũ tweragwo ona ũcio I can't remember what it was yarĩ ng'ombe-inĩ tweragwo ona kũrake no yarĩ igunyũ ciarĩ kuo tũgunyũ tũrokaga sometimes mĩaka ĩrarĩ ho harĩ twĩhuruta tuokaga nĩ twĩhuruta kana tũgunyũ tweragwo ona kũraga ona tũu no mũhaka tũheo nĩ dona na tũkĩarĩrĩria mũno na nĩwe tũrathĩnia. You remember that koguo rĩ na issue no yothe gatonya and it's very serious igogo mũratheka yũkagĩra nĩ ũndũ wa corruption ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ atĩ any funding tũraneo kuma na nja yambaga ĩgakorwo ĩgaĩtwo nuthu yambaga gũka ĩrĩtwo rĩu ĩno ĩngĩ nĩyo tũrahũthĩra. Ũngĩrora issue itũ ya health tũkoragwo na a scheme ĩngĩhota tũkoragwo na funding ĩngĩhota gwĩ support almost fully no gũgakorwo atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe tũricivaga Kenya kwetha nĩ kuma taxation ĩyo twĩkaga gũkũ Kenya yenyewe or even foreign donations ciũkaga cirĩtwo na cikorĩra mĩhuko na cikamisuse na njĩra ikoragwo cirĩ njũru mũno na cirĩ magigi mũno. Gwĩciria mabũrũri maitũ ma Africa na Kenya nĩ megũkinya hau mambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ no mũhaka twambĩrĩrie kũrũa na corruption seriously tondũ ako nĩ tũrĩciragia atĩ no tũheo mbeca na tũrĩe kana hingo ciothe we have a source of money that will come no mũhaka tũkorwo tũgĩciria maũndũ ta macio gatonya na tũgeciria mũno ungumania ũrĩa tũkũrũa naguo nĩgetha gũtirĩ mĩthenya ĩngĩ tũrĩkiraga tũkaigua atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ yeruta ũmũthĩ nĩ America ĩrauma WHO what about another country WHO ĩngĩthira biũ rĩu tũngĩkoragwo atĩ twetereire nginya ũhoro wa HIV and AIDS rĩu tũikare ũguo twetereire tu wĩhũre. Nĩ tondũ na nyenje gwakwa na ndũiga ndigũciruta wakiri atahete mbia. Yes wakiri agũkũhe mbia kana ona wakiri mwenyewe hararĩ gwatuĩka atĩ rĩu nyenje ciaku nĩ gũciarana igũciarana biũ. Ndĩreciragia akĩhĩtithio nĩ egũgĩta president wa NATO ally ithuĩ tũndirika twerirwo twĩ na NATO ally ndiagĩcigĩrĩ tũgũgĩtwo acieherera piũ na araugire wega mũno arauga arenda gũkorwo na America first nĩ tondũ ndĩciragia atongoria othe nĩ magĩrĩirwo nĩ makiuga ũguo tondũ wĩ mũtongoria bũrũri waku nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩũka mbere. Araugire atĩ bũrũri wake ũtaxagwo nĩgetha thirikari yao ĩhote gũsupport thirikari iria ingĩ cia nanja rĩu marĩ taxaga thirikari iria ingĩ cia nanja nĩgetha masupport bũrũri wa America. Haya nĩke njũke harĩ we Mheshimiwa Ikonya na njũke he mũtonya baadaye nĩgetha tũrĩkie ndĩrenda ũtũtithie hanini tu ngwĩre ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Direct Line Assurance. Kambuni ĩno nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra mũnene mĩaka 20 makoretwo makĩheana ũtungata wa insurance mũno makĩria mĩaka-inĩ ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ marĩhĩte claims cia makĩria ma ciringi birioni 6. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara claims ciaku kũrĩa gwa kambuni ĩno ya Direct Line nĩ kaũndũ mokaga mahanyũkĩtie nĩgetha ndũgagĩtinde ũgĩthiĩ hathara nene. Koguo we wĩna mabataro ma insurance tondũ wĩna ngari yaku ya gwĩkua ngari ya ta matatũ ĩkorwo nĩ matatũ nene kana nini ona ũgĩkorwo na pick up ũkorwo na rori wathi kũrĩa kwa Direct Line
nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo ũtungata mwĩthĩrani wa insurance. we ithe wa Gacomba ngoragia ũngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka. Ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Ajob Home Baking Flour nĩ mũtu wa ngano wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, nĩ mũhũthũ gũkanda na ũrutaga cabaci, mandathi na indo iria irugagwo na mũtu wa ngano ciĩna cama mũno. Kũmenya maingĩ megiĩ Ajob Home Baking Flour nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, ke njoke harĩ we mheshimiwa Ikonya, woni waku na ihenya ũrĩa maũndũ megũgĩikara. Thank you. Gwiciria atiriri America mundu gwitwo Trump akiheana speech yake naraigire aenda gucokia bururi wa America hingo ya president wetagwo William McKinley. William McKinley ari kuo between 1997 to 1901 na nĩ oragirwo. President ucio akite atiriri no toguo igwa wakire kwira haha nĩ hingo ya America yahotire gucokanĩrio tonga, nĩ hingo ya America yahingĩire maũthĩirie ingĩ ciothe ari Republican. Nari na vice president wetagwo Roosevelt na no wacokire gũtuĩka president right after ũyũ oragwo for 10 years. Igwa nĩguo makire the Panama Panama Canal yo tondũ nĩ atũmaga mĩthire kuma North America gũikũrũka South America na Central America ĩkorwo na thĩna. Igwa magĩaka canal yo nĩ mahotire kũgĩa na policy ya atĩ America o toguo Trump araigire wĩra wao ti kũtaxaga andũ ao magateithie thĩ. Wira wao in fact makire canal yo nigethe one marehagire mbeca na canal yo nekire history nene. Ndenda gukwira atiriri mundu gwitwo Trump eka uria mundu wagereirie gwika uguo huko Kenya ni mundu gwitwo Kibaki. Ni kurika Kibaki negire atiriri ni twambe turigane ndu uhoro wa gukomba mbeca na kuthira maundu maria mangi mothe twambe to concentrate na ku build utonga wa bururi. That is exactly what Trump is trying to do. Akaiga atiriri for example tuheaga thi nyima mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ, mbeca ici tuteithagia na keithui ithu nĩ twĩbangĩte mĩbango itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, mbeca ici tũcokaga tũkaneana igateithia andũ angĩ na kũu andũ acio matũteithagia naki. So to Trump thaisi it's about America. Ucokeririkana atĩrĩ tũraria ũhoro wa mbeca nĩ mareheria treaties ici cia environment. Icio ngĩ is a bit dangerous ũngĩnjũria tondũ ririkana atĩrĩ o toguo moiga ũhoro wa thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ mũno tũmĩtaga carbon credit. Carbon credit nĩ harĩa mabũrũri marĩa maemitaga carbon nyingĩ athũkia mũno marutaga mbeca icio cigatũmĩrwo nĩ mabũrũri marĩa ta Kenya kana Africa mahandaga mĩtĩ kũgeria gũteithĩrĩria ngero ĩrĩa yekwo nĩ andũ arĩa. Na rĩu koguo mangĩaga kũruta mbeca icio cia carbon credit ici tũhandaga nacio mĩtĩ thĩ nĩ gũthũka ĩtondũ one maemit na macoka maga kũruta mbeca cia gũteithia the other thing that nguona gũkĩhanĩka nĩ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ maguta ũgĩũka wega tondũ maigire nĩ mekwambia kũruta ku extract maguta mao kuma fossils na andũ maiga for very long time tũtũratuga atĩ maguta maitũ tũtigũtũmĩra no araiga twĩna maguta maingĩ mũno tondũ na marĩa mena motha ici marĩa meri serve no matũmĩre mĩaka mĩingĩ no maraiga from now tũkwambia gwĩka atĩa kwenja maguta maitũ meaning menja maguta mao America nĩyo market ĩrĩa ĩkoragwo market the biggest market ya Middle East. Koguo mambia kwendia kumao Middle East megwĩka atĩa matire na gwa kwendia rĩu nĩ matwenderie na thogora wa Africa. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ thĩna wa thogora wa Africa nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ bũrũri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona na ũgĩciria wega. Ta rĩu Kenya twathire ngirimiti ĩrĩa ĩtũmaga tũgũre maguta goro ona maguta moka thĩ tukigura na masiringi no igwe rĩu nyamũ twetĩkanĩirie G2G maguta ona ma fractio na thogora woka thĩ kĩmabũrũri still tukoro maguta twendagĩrio ro igũrũ. Rĩu koguo nĩ ndĩrona maguta nĩ megũka thĩ ũhoro wa carbon credit ũcio nĩ tũbatiĩ kũrora. Ũhoro ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ ũhoro wa gũthiaga America oro ũguo atĩ gũthiĩ kũruta mawĩra na kĩ ũcio nĩ maũndũ ũtũrehera gĩthĩna kĩnene mũno tondũ rĩu nĩ wakĩiguire akiuga atĩ andũ arĩa marathiĩ kũu nĩ mĩkora atĩ na agũrũki no mwaka gĩtũrume ona gũkĩrĩ o ũguo na agũrũki nĩguo kũrĩ andũ aingĩ matũmaga mbeca but ndĩreciria atĩ tũmatwaragĩra agũrũki ndĩreciria policy ĩyo yake
ya guthondeka America ni njega na niguo bũrũri wothe waguo nuko o bũrũri wothe urikane andu angi mekuona thina ni andu ta Canada. Canada ne marerirwo Canada undu munene mwikana guthondeka ngari electrical mugitwendagiria guku muririkane nyumba yothe me party America na mambie kwihariria ithoko mutikuinjira America mena Greenland Canada and Greenland mai oko mutikuinjira America mutuike party America mweherie muthie na ku na mutikanende uteithio witu no ni ndaraigire nyingi urikane Republicans magiathana ne mathia gwetha indo ciao iria ciorite nikire igwire igatire Panama Canal urikana history ore gwathiete mathire mateithiriria kugura andu aria kuria there is a country ke hauma mateithirie kuhura nigetha mahe canal yo igitikanirio between 1977 na 1997 niguo mekurikava mbea ciao no hega cross mahithite America thiini wa agreement iyo kagimetekiria gucoka ringi ni wana igaru ni tugucoka ringi kugira Panama Canal no rikae Panama 25% ya GDP yao iriraga na canal yo no maraiga nithio twakire ni bia citu mutijokorwo ati kwina Northern America, Central America na South America ati nyumu ko mwika bururi ke gatagati witu so we are coming back for the canal modu mari Republicans but modu mari mothe mekaga modu ma gutuma bururi wa gunike urikana ithui ni twatunyirwo migingo tukirwo Ireland ni itu no maiti maitu ewe nyona tukuruka bururi uyu no igo barenda kucokera canal yao tandu yari yao ithu tweruo ni Uganda etirine witu au migingo eri ni twetikaniria na inyue no mai na thamaki cia cia Uganda anyway ketome tuthie mohoro ina no tukoretwo still cira-ini wa tuthima tutu twi Indian Ocean tutunyagwo ni Somali he tucigirira twi hau tukoragwo na utonga wa ngathi anyway gwiciria tukinyie ndeto yo hau ya mu America na maundu make tugiuka tukwambiriria na we Mheshimiwa Mutonya tondu kwi miario ino iraririo ni President wa Kabere Uhuru Kenyatta hindi ino araragiria Gen Z andu aingi magokirira eria makiri mwana wa thirikari magokirira miario ino na President William Ruto akoiga miario ino na ndiagiriire tondu mundu uria uramwira uguo kwanja niwe wari na kanya ga kumuhe mawira na araria hindi iria aremirwo ni kumuteithiriria riu nikio aroka kumucogera nirona ino iri miario ya ucogeri ni miario President retired darabati gukorwa kiaria andu engiri manoiga Uhuru Kenyatta abati gukorwa kieherania biyo na maundu ma siasa tondu riu ni acokia kiundu kia thakari kirari kia ndugamano woni wa brother niguo tugukorwo tukigirira metha-ini thutha wa mohoro mathaa ithatu we ithe wa Gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba ni kieka ino amenya kurwa munia gucagura box tero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigirereki itangatho riri nirihetũki ni BCLB. Haya, ebu nifanye hesabu. Kuna school fees ya Jason, pesa za chama, ndio hiyo delivery ya gas. Lakini with up to 10 million in personal unsecured loans, 24/7 access to my KCB account, na hadi salary advance ya 1.5 times my salo, hapo hesabu imekubali. At KCB, tuko 100% committed kufanya biashara yako isonge. Na hapo ndio hesabu imekubali. KCB ni yetu. KCB Bank. For people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ twĩrĩga kuona mũirĩtu ũngĩ oragĩtwo agateo na gũtirĩ ona ũndũ wakinyirirwo. Tũtierirwo mũirĩtu oragwo atĩa kana ekire atĩa. Rĩu nĩ mwana ũngĩ ningĩ nĩonekana. Tũkoria atumia rĩ tũrĩkuaga mĩeri kenda tũkarera agacoka agagĩthiĩ. Banga wandĩkĩtwo Finish Kumaru. Wandĩkĩtwo na Kimakpen Finish Kumaru. Banga wandĩkĩtwo Finish Kumaru. Finish Kumaru ni kumaanisha aje? Akikupata ni kumaliza. Maisha mako ni maritũ. Ũthũ kumite ngiri ĩmwe kũingĩra nayo nduka. Ũragũra irio cia kũrĩa mũthenya ũcio. Thiĩte mũno no wĩrĩirwo rũciũ rũcinĩ. Kumane na hau ndũngĩona. Na ngiri ĩyo kũmĩona ũrabidi ũtinde wĩra mũthenya mũgima. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Aikari akwa Haraka Kinangofu marenda mĩtaratara ya gũkua mahiũ ĩrũmĩrĩrwo itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria mĩtino ya mũhĩrĩga ũcio. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 cia rũcinĩ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Anake erĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ mahonokete gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari nini ĩrĩa mauma nayo kũgwa na kũgaragara itũũra-inĩ rĩa Landmark mwena wa Haraka Kinangofu. Mũingĩ ũrĩa ũkũmateithagĩrĩria thutha wa kũhata ngari-inĩ ĩyo matigirwo mathamĩtie tũnua thutha wa gũkora ngari yo mũthemba wa Wish ĩkuĩte ng'ombe ya gũkama na ĩrĩa ĩgũkwamĩte thĩinĩ wa ngari ĩyo na yakua thutha wa gũtorio nĩ nguraro. Mahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrũmanĩrĩra na mĩtaratara ya gũkua mahiũ itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria mĩtino ya mũthemba ũcio. Njĩre thirikari nene na thirikari cia kaunti kũgĩe na watho atĩ mũndũ wothe ũrĩkoragwo agĩtransport ng'ombe agũra ĩtwaragwo mũthenya kawaida marũcinĩ nginya thinacara hwainĩ na ĩkorwo ĩkuĩtwo nĩ pickup kana ngari yothe open. Tondũ niĩ maũndũ marĩa ndona ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndona ng'ombe ya kiro 300 ng'ombe ĩrakamwo iria rĩingĩ biũ ĩiganĩire ngari ĩtagwo Wish na ĩgũkuĩrwo gĩtĩ kĩa ndereba na tiga nĩ ũguo ngari ya yumba yagwa mũtaro na ndũmona he ng'ombe ya ima. Rĩu ũkĩrora ngari ĩno nĩ kũrutwo yarutwo mũtaro ngari ĩyo ng'ombe ĩinainia ngari gũtwo ĩkuĩrwo ha ndereba arekia ngia na maguta ngari yagwa. Ũthuthuria wa mũtino ũcio nĩ wambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Magumu Kinangofu. Na nĩ twamaka niĩ ndamaka ona andũ othe arĩa megũkũ ngĩthiũrũrũka gũkũ mamakĩte ona ingĩ matirahota kũrĩa atĩ ng'ombe ĩkuĩrwo gĩtĩ kĩa ndereba. Ndirĩ ndona ũguo mũtinamaka inyuĩ nĩtũmakĩte nĩ ũndũ wa makia andũ aya othe me handũ ng'ombe ĩgakuĩrwo gĩtĩ kĩa ndereba ĩkahĩngĩca ndereba ĩgakinya maguta ngari ĩkahĩtana ng'ombe ĩgeka atĩ nĩ ng'ombe ĩkinyire mburiki ĩkuĩrwo hau wona theno koguo tiguo inyuĩ muona nĩguo tuona Emutia makona inyu. Ndio amakia muno na ikio murona ngari ikioyo ng'ombe hurũkĩte haha. Rĩu tutikiuga tiga tuge ng'ombe ĩyo ĩthiĩ kũrĩa kwa Ngai wa ng'ombe. Kana munyo mutina maka. Twamaka muno. Ĩni mutarakĩaria. Tũrauga atĩrĩrĩ. Ng'ombe ĩyo nini twarigwo nĩ atĩ ũguo tondũ Wish ĩyo nĩ twarigwo ĩkwanaga atĩa. Tondũ nĩ ngari mũthemba wa Wish na ngari ĩyo tũrarigwo nĩ atĩa. Tingĩhota kwaria mũno no tũkinyiria. Arĩithia a mahiũ no gũkaya marakaya kumana na ngarama ya igũrũ ya ũrĩithia, ngarama ĩrĩa makuruhanĩtie na kuongererwo kwa magoti irio-inĩ cia mahiũ. Ningĩ arĩithia nĩ marateta na irio icio gũkorwo irĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ na gũkunderia umithio. Kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Richard Mugo nĩ aranĩirie na arĩithia a mahiũ mwena ũcio thutha ũcio agatutumira riboti ĩno. Arĩmi aya matarĩria atĩ gũkathĩkwa kwa magoti nĩ thirikari o ũndũ ũmwe na ũkunderu wa indo iria ihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ nĩ kũgũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngarama ya ũrĩmi ũyũ. Arĩa amwe makoretwo makĩthondeka irio iria matwendagĩria nĩ marauga nĩ kũkoretwo kwĩna wagi wa indo ta sunflower ona indo product ciĩngĩ atĩ iria ithondekaga irio ikiuma nja ya bũrũri nĩ iroka igakorwo ina goti ũrĩ igũrũ mũno makaremwa nĩ gũciĩkĩra. Iria turagũrwo na ciringi 45. Irio cia ng'ombe nĩ 3,000 na ũngĩtara ng'ombe kĩrĩa ĩrĩaga ũngĩmĩkĩra mathabu iria rita ĩmwe nĩgetha ĩoneke ng'ombe ĩkoragwo ĩrĩte makĩria ya ciringi 200 na kwambata. Tara ĩrĩa irio kilo 4 mũthenya ũmwe, ĩrĩa cumbĩ gramu 200, ĩrĩa ria kilo 30, indukanie. Maugĩte nyingĩ cia irio iria makoretwo makĩgũra itikinyanĩirie ikĩro na ũguo kwambatĩria na gĩkĩro kĩnene hathara ĩrĩa makoretwo makĩandĩkithia. Koguo rĩu marathondeka irio itenjega, irio nginyagia itangĩhota kũruta iria kwĩ ng'ombe
ona nguku iciaria igakoragwa ringi itiraruta matumbi na njira ĩrĩa yagĩrĩire nguku ikanora na itiuma ya kuriwa iuma ya matumbi kuringana na mbei ĩyo ĩku andũ aingĩ nĩ mareciria kunyibia cost ĩrĩa mundu ageciria kwithondekera irio ciake iria cio tondu ndĩ na unjuci wa kwigana itirakorwo ikinyanĩrĩte ikiro koguo iga affect production directly mwena wa mahiũ uragira irio ukageria kwetherera irio iria njega muno o bindi ukona nicio cenjua ni cia cenjua guti quality ina irio icu uraba ng'ombe irio ugakora guti kindu irongerera bandu ba kuongerera keranyibia riu kuna thina na ona thengia wa kwĩrĩrwa nĩ thirikari atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩrithua na njĩra nene kĩrĩko gĩkĩ gĩtirĩ kĩrabinga rĩu amwe mao makiuga nĩ marĩkĩtie gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ kuona ndwĩ na umithio ũramaguna bandu ba iria ribande nĩ irio irabandire koguo tukoretwo tubinyĩrĩrĩkĩte muno mwaka ũmwe muthiru ndakoretwo ngirithio ngũrwe ona cio ndaininire na njĩra ũyũ kuona atĩ ciarĩa irio kĩratigara ciendwa igakorwa nĩ athara ndĩrathondeka ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩga Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 38 gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩu Jane Mũiyũro ũrĩa ugĩte atĩ kũrekwo mũndũrũme ũcio ũrĩa wenjete ithima nyingĩ itũra-inĩ rĩu aya gũkorwo arakundereirwo nĩ rĩera arĩ wĩra-inĩ wake wa kwenja ithima mwena ũcio megũthiĩte kũruta wĩra wa kwenja irima rĩa maĩ unfortunately aingĩra irima kwagĩa na complications arĩa moima nao maigua kira magĩgeria kũmũria nĩkĩ makora ndaretĩka mageria kũmũruta maremwo mateng'era police post Kĩga moka ma report mũthigari athiĩ ho nĩ confirm ekũu thĩinĩ na ndarakĩrespond yetu na arĩa marutaga wĩra nao mageria kũingĩra maremwo makora gũtirĩ na oxygen njiganu koguo magĩcika assistance ya deputy OCS Kĩganjo ũrĩa ũkire no akĩona nake no agĩcaririe ũteithio wa fire brigade arĩa moka kuma Ruiru na nĩo macoka kũmũruta arĩkĩtie pass na agĩtwarwo Kĩgumo Referral Hospital mocarĩ rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩ expert na nĩ mwenji wa marima na marima marĩa megũkũ itũra rĩrĩ maingĩ nĩ akoretwo mahĩtũkĩire koguo kĩrĩa kĩhĩtanire ndiũĩ na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmire ariganĩrwo maybe we are turning it as accidental. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nyamũkano gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu harĩa macereire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen gũkũ Nairobi kiumia kĩhĩtũku nĩ ĩtuthũkĩte na andũ arĩa manyitaga mbaru kana thiriti a governor wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkunji ũrĩa wang'athirie gwĩkinyia icera-inĩ rĩu. Macharia Mohamed atũhũngagĩra mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Bara na mbĩtĩka ya siasa gatagatĩ-inĩ ka gavana kaunti ya Embu Cecily Mbarire na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkunji nĩ nyitĩte thing'a kuma gavana twara atongoria na mũingĩ wa kaunti ya Embu gũcerera mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kũrĩa matugirwo na thani ya irio na ciringi 5,000 o mũndũ. Na mbũkĩte maneno ũrũrũ mũingĩ mũno tondũ nawe ũrĩa wa mbere wathiĩte Karen nĩenda kwĩra mheshimiwa wetu Mũkonji nĩenda twamwĩguĩrĩre nĩ mĩrũthi ĩno mĩkuo tũengite imo na ina ngorani cerocio marauga warerwo nĩ twarĩre kĩathiĩ kũrĩa thiĩre gũtikendo atũretere Munyoro twĩna constituency inya MP yengi athatũ maibare gũsupport governor na thirikari ya president na ya deputy Kindiki magĩcarĩria constituency ya wĩra wa Mũkonji twe tũrathiĩ kũvoya rami na kĩaga ũkakavevia andũ atũ nĩenda mũmbĩre atĩrĩrĩ tũgacaragia indo Mũkonji ũkakũthũkangia twenda kũmenya nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũthiĩcaga kũvevia rami ndio tũrathiĩ kũvoya tũrĩgua twĩakere mũno nĩ mũtongoria MP wa Manyata ũrĩa rĩu agĩte ruke nĩ thigithigi agĩte mũndũ akoroga na thirikari especially ya county rĩu governor the other day ntwathire Karen na twarie maũndũ marĩa maratu affect andũ a Embu tuga tu andũ a Embu especially Manyata tũtirenda maũndũ ma siasa na ino siasa nĩ tũgacika 2027 governor tafadhali twĩ vuva waku koguo tũtiri yake nĩ mheshimiwa Mũkonji rĩrĩa aravũrana na maendeleo ma Embu na rĩrĩa aragithia governor thayu thiũ nĩ thiũ tũrauga governor tũmũvere gĩtĩ kĩa governor na Mũkonji tũkĩmũva gĩtĩ kĩa MP wa Manyata na governor nĩ governor wa Embu County. Rĩu gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Embu Advocacy for Sober Governance.
kiria kinyitaga gavana baru na kianyitite itemi hari icera riu gikiyumiria na kwambika bara na Gitonga Mukunji uria wangathiirie icera riu. Kunji na Simba the vote aracaria gavana nake ni wira araruta andu acio mena ngorani kama tina ngorani ti andu Embu mararuma gavana keneke wathiete kuria na kuthe wa mbia auka kuthenge sando goko na siringi egana ya kwira andu maugirie president na riu ni twarega ati president yako hoko deputy yako hoko gavana yako hoko ni nginya thikirerwe bandu thio wike benchmarking na Andi Nyoro kama navota kunyorosha makonzo mao wero wako nduka uko kire vyarami wero wako nduka ukirwa na gavana kwenda gitekia gavana ora kienda thaino uratheni andu Embu ate thaino ana ni tura support Kindiki nondo rere erwa ni gavana tuthie kora tukavire project yetu no uretekere kabisa ucio wae kwa ana twete na nondo ri mundu muvagure aratutedia na ndu cio mukonji araturetera so turenda kuga atirire tuyaturia Embu twe rungu rwa thirikari ya deputy president Ruto kithure Kindiki sisere mutito mbarire nondo acio ni andu ara mangitubetera kindu gia kuria thaino ni thari agutamira county yendu tukicoka ija ribotera Kameme Kayuka muingi kuma county-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed. Gutire kayo kage ka muingi tiga Kameme mangi mohoro ciahanda thaa 4 rucine njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Ngei wa Watoria. Kabisa. Kweratia. Ndile huyu. Ndile huyu. Kabisa. Arahoka katambe negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no ina tugano raiga ate tugano. Mekwekwe. Eha. Don't miss out. Aya, ke tucoke thiini wa baratha na tugacokia ngatho muno thengio ni undu wa mwe na ithiro ni mitambo ya Kameme FM na turio hau oho ni wega uririkane kaundu gaka ni kaundu ka raithi uria gwika nigetha ukorwo gicagura o imwe ya box ithathatu iria ci haha ora hinya *462# cagure box irore ciria wina umithio waku haya tukivuka twambia na Mheshimiwa Mutonya na ndikwenda gucokera kaundu gaka tondu ndakwenda gweta kaundu karia turaririria karia ke metha-ini miario ya president retired agency andu maraiga ni miario ina uhinga wa giuteti ndiu woni waku hana atia. Wa mbere Gatonyo ririkane mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni umwe wa wanasiasa aria nini muno mathomeire maundu ma siasa thiini wa bururi uyu. Andu thaisi kwa kahinda gaka hihi maitho mao mothe me ati either Uhuru thiini wa thirikari age support Ruto kana emwe no uyu ungi age support muungano wa Rigathi Gachagua na Kalonzo na andu aria angi. No woni wakwa na meciria makwa ni ati Uhuru arenda guthondeka njira yake mwenyewe. Njira yake na njira ya arenda ku rebrand Jubilee. Rebrand Jubilee asoke akarugamia presidential candidate. Orika ni mekire mahitia manene muno ni kwa kurugamia presidential candidate mwaka wa 2022 na hau niho kwa hande tarikio gikuo kia kiama kia Jubilee. So dressiria mundu gwitwo Uhuru Kenyatta areciria uria revive kiama kia Jubilee na njira ya wa mbere kwamba kwaria kana gucoka mwena uria muingi mari kuringana na uria arakorirwo ona hindi no magithania na president William Ruto. Gwiciria backlash iria aronire ni ramuhingurire maitho na aranjia kuona maundu na njira ingi tofauti na arona na agakorwo ringi mwena uyu ungi bado ndari araigwa aiganirite na muungano uria urethondeka mwena uyu ungi. Uririkane maundu maya meri ma president akiaria uhoro wa Gen Z maratwarana na hindi iria kuratuika ati niwe ura finance mundu gwitwo Fred Matiang'i. So ngeciria hihi ni mubango naguo wa gugathondeka third force na njira ya uyu ni William Ruto mwena wake na andu ake na team yake na batoni yake iria agakorwo agiuka nayo 2027. Uyu ningi mwena uyu ungi hena team ya Rigathi Gachagua na ironeka ina nginya Kalonzo na andu aria angi othe mera inini iyo nake athondeke third force iria hihi ikamuteithia one either akayukia uhotani wa 2027 kana ikamuteithia agikanaga guka na bemwe kana igiri undu akaigana guthii runoff agatuika ati ni agakorwo na uge munene ya no ugatuika president hindira tugathii githurano gia gucokera mwaka wa 2027 na koguo hari ni ndreciria ni strategy okite nayo jeru ya gugakorwo na uge munene thiini wa githurano giki kingi giukite gwa kahinda gaka
Direciria thiini wa thirikari ino ya William Ruto muno tondu already ni athikiriirie marakara na matukuya na maoni ma aikari a Mount Kenya. Ni erirwo guo Ebu ni acokirie kuona guo macoka kugeithania na president no na hindi no maikarathi ungirora andu aria ona president acokire kuoya tiga hihi mutahikagwe ungiuga mukuhiriirie muno mundu ta Lee ndigwiciria ni wa mwena ucio muno uririkane Lee ona ni party leader wa kiama giake athondekete kia Ubuntu mundu gwitwo William Kabogona tugiuka githurano-ini ari wa Kenya Kwanza na ari principal thiini wa Kenya Kwanza na kiama giake gia Tujibebe actually ithe to principal na thaisi kana nginya umuthi uyu no principal tondu kiama giake gia Tujibebe kirio thiini wa Kenya Kwanza koguo no gukorwo ati uria andu meciragia ati president kana andu aya ni marehwo na njira ya ati gukorwo mamurwo ni president former president Uhuru Kenyatta no gukorwo uguo tiguo kwari no ningi andu aya othe aria macokire kuoyo ni andu manakorwo thiritu imwe kuma hindi ya TNA na hindi ya Jubilee ikianjia igiuka mwaka wa 2017 koguo ni direciria president ni njira njeru arageria guthondeka ni aguka na andu ake ni akugeria ku rebrand Jubilee no ririkane kahinda-ini gaka heno gwati munene muno wa gukorwo ati kwina uhoro wa kiama kieru kironekana ta giguka na gikururie na gikuwe andu a Mount Kenya na njira nene angikorwo Rigathi Gachagua ni aguhingia maundu maria araria makugania guka na kiama kieru thiini wa mweri uyu ageto kahua kiama koguo uraiga miario ya Uhuru Kenyatta ni miario ya kwambiriria mibango yake ya gisiasa ni mibango yake ya gisiasa arageria gutuonia ndari thirikari-ini na ena njira iria kana ena mwerekera mweru wake mwenyewe binafsi utari na andu aya angi othe agi siasa na meciria makwa ni ati ni arahaririria candidacy ya mundu gwitwo Fred Matiang'i na kuriukia kiama kia Jubilee kicokie uge uria kiari naguo mwaka wa 2017 aya theke tuigwe kama woni wake hana ate wa mbere nyambe jitikanie na mutonya ni ati o mundu ni ari interest ciake cia gisiasa na maita maingi rimwe ni ituikaga personal utanathie kuga ndena interest cia Mugikuyu wambagia na interest cia kukiumbe kana cia family yanyu wambaga kuona niki gi thiini wa package ino kirang'una ta mundu kiumbe tondu na wokire mu Kenya ona agenya magiteithikaga ri ona ni uguteithikira thiini wa strategy iyo wakire njuge mundu uyu aciarirwo thamaki-ini agicoka agibatithio by fire by force na mundu wetagwo Moi tondu amwirire no mwaka ingire siasa-ini agicoka agituika mwana siasa riwe kiumbe koguo ni mundu wikaga mathabu na ni mundu ukoretwo agika mathabu ma gisiasa na ni ndiciragia na no ndaigite ha hindi ria njiriga haha ati tukiaririria ciigi icera ria Isaweli biceria ya hurirwo yari na meaning nyingi muno na niyo yafataranagia muno thiini wa maundu macio mothe ona timiario yari na bata uria maririe kuri aria mathiite ni mendaga biceyo gukira uria maria tondu kuri undu yendaga kuga bururi-ini na out of that niguo gwagituikire riu akigeithania o riria thirikari ino ireko no andu makiona kaingira thirikari-ini na undu wa kugeithania kana ni undu wa ngeithi icio riu ni undu wa gukorwo ni agire na undu ucio na ni mundu utonaga maita maingi atira ni areta na press conference iri haria onera mweke wa kwaria ri no muhaka agitheria bisa na gutheria bisa to muhaka uge maundu maria mwaugire no kuri ndumiriri ungirekereria uge atiriri nie ndirio hau muratetera ri no honde nie ndiumite ona thengia wa ngeithi kiria ndaroraga ri ni kuona atiriri no tuteithanie undu bururi wi munene kungira na bururi wi munene gukira mutongoria uria wiho wa bururi tukorwo atiriri no tuteithie bururi kwarahuka no ukorwo okite kuria atiriri no njoye andu aya ndimaingirie thirikari-ini agakimwira angikorwo no maguteithie kwarahura bururi ri moe ndenda kuga atia na njira nguhi rirari ihinda riake ria kuonania atiriri nie ngeithi ciakwa ri itiari ni twanyitana na mundu uyu ni nganja areheragia na ugi atiriri nuona hau muratetera ihoto ona nie ndiho and I'm ready to walk with you. Okay, wakiri thank you bana gatonye nyongerera miario hau bana Gikama mekinya. First of all
argument ile tũrĩte rĩho kuma ũhoro wa Gen Z wambĩrĩria rĩ tũrĩte twĩrĩtwo nĩo mendaga kũhũthĩrwo kũgarũra thirikari na debate ĩyo ĩgakĩhana te kũrigica andũ arĩa mageragĩra gacĩra kau tondũ rĩrĩ Gen Z ĩno yagarũraga thirikari noyo ĩno Uhuru arakĩnyita moko rĩu na merage mokire matetere rights ciao Uhuru akĩrĩ henda kũgarũra thirikari no argument ĩgathiĩ na njĩra ya mũthemba ũcio no reke tuge atĩrĩrĩ na ndathikĩrĩirie Uhuru akĩaria mũno ũhoro wa Gen Z na akĩma mobilize mĩario-inĩ yake na akĩaria kahinda kanene mũno na akĩaria arĩ very keen na Gen Z na akĩaria mĩario nginya ĩgĩtuĩka personal ndaiguire nginya akiuga I think akiuga daughter akĩmwĩra ngĩna mũkire kaũndũ ta kau ũguo nĩ kuonania kuga atĩrĩrĩ ndĩraria handũ hakwa rĩu ndĩraria nginya ũhoro wa ciana ciakwa ndĩracira onacio ciĩke atĩa ciũkĩre na cirũĩre rights ciao kĩndũ kĩrĩa ngwĩciria rorete mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Gen Z generation ĩno nini rĩ magarũrũku marĩa tuonete thirikari-inĩ ĩno ya Ruto mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu rĩu ĩrathiĩ gũkinya magarũrũku maingĩ mũno marehwo nĩ generation ĩyo through kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ũhoro wa dissolve cabinet ũhoro wa finance bill kũregana nayo ũhoro wa nginya togoka rĩu ũhoro ũyũ wa Adani na maũndũ maingĩ mũno na revolution ĩkoretwo kuo yaumire street-inĩ ĩgĩthiĩ nginya mĩtandao-inĩ na maũndũ maingĩ mũno manene ona abductions cirekwo na ngũĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ yothe ĩtargetete the young people gũtirĩ mũthenya ũtukaga andũ anini matarĩrĩirio ũhoro wao na nginya ona president mwenyewe nĩona aconcentrate mũno na gũtithakĩra andũ atĩ mũteithie mũthomithie ciana cianyu nĩgetha cigĩe mĩtugo na maũndũ maingĩ so focus ya bũrũri na focus ya thirikari ĩgakorwo harĩ andũ arĩa anini ngwĩciria hau nĩho onake president Uhuru wa Kenyatta kuma agĩa na ndũmĩrĩri ona ya kũmwĩra atĩrĩrĩ na kũgũrenda kũhana tonge tũcokia na handshake tũtigũcoka ngwĩciria harĩa anyitire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ the next step forward rĩ makinya megũthio mbere megũkorwo makinya megũthiĩ manyitithanĩtio na andũ acio anini na hau nĩho rĩu message yake yoimĩte tondũ ngwĩciria Uhuru tondũ nĩoĩ Ruto wega mũno nĩ marutithanĩtie wĩra number 2 nĩoĩ generational ingĩcitarĩrĩ betrayals iria cikoragwo within generations anakorwo siasa-inĩ kahinda kanene mũno akamenya atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mũngĩtwarana nao handũ hanene na makinyo harĩa mũico makagarũrũke no agacoka ngwĩciria akageria kũmold generation ĩno ya nini akamenya atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ĩrehete mogarũrũku na nĩyo ĩngĩhota kũgerehe nginya mogarũrũku marĩa megũkorwo makĩbatarania na gũkũ mbere na nĩrona nginya thirikari-inĩ ya kiuso atĩrĩrĩ atĩ nĩĩgirĩtie nginya generation ici nini gũkorwo makĩheo IDs koguo hau nĩho meciria ma Uhuru ta mũtongoria ũrenda gwĩciria the next step ya siasa tondũ rĩu we mwenyewe nĩ oimĩte gĩtĩ-inĩ na nĩ arakorwo agĩciria ũrĩa angĩkorwo influence we mwenyewe ya siasa iria cigũka kuma rĩu gũthiĩ 2027 na gũthiĩ na kũu mbere koguo atakorwo agĩciria ũhoro ũcio wa andũ anini na nĩkĩo arĩ very particular now gwĩciria hau nĩho meciria make makirĩte na going forward I'm sure Uhuru nĩ egũkorwo akĩonekana mũno ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo akĩhũthĩra mũno influence yake especially harĩ andũ arĩa anini na kũgeria kũmobilize in one way or another makorwo makĩparticipate mũno ũhoro-inĩ ũcio wa siasa na especially voting kuoya kura na nginya ona gwetha iturua that is my mind gwĩciria nĩ egũkorwo we ndũreciria ũgorerwo nĩ andũ anini ara insight tondũ ririkana ĩno nĩ Gen Z ĩrĩa ĩrathiĩte nginya mbunge na rĩu Uhuru nĩ amera mwarahũke na twĩ thutha wanyu andũ maraiga ĩyo nĩ incitement precise no incitement rĩ no mwaka ũkĩrora atĩrĩrĩ what is a crime kwarahũka na twĩ thutha wanyu what does that mean gũtirĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩarahũka Gen Z old generation everybody gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ as long as thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩ ĩreka maũndũ marĩa matagĩrĩire twagĩrĩirwo nĩ kũmĩarahũkĩra na kwarahuka ti necessary gũtũra atĩ kwĩrwo tũgarũre thirikari no it is everybody oe kĩbandĩ no ekura tũmĩeterere harĩa 2027 tondũ wĩra wa every time 5 years gĩthurano gĩkoragwo kĩrĩ akorwo thirikari ĩrĩa mwĩnayo nĩ thirikari ya mũgũithia mũkamĩruta na mũgekĩra ĩngĩ and I'm sure Uhuru nĩ one of those people andũ arĩa marenda mogarũrũku marĩ harĩ thirikari ĩno ĩrĩho rĩu and I'm even sure nĩ atĩrĩrĩ Uhuru da participate harĩ kũrehe atongoria arĩa maroirwo Jubilee
maraingĩrio thirikari. I'm very sure of that. Kabogo na Ali Kinyanjui na nginya Mutahi wa Kagwe atia Jubilee gwĩciria ndigwĩciria harĩ handũ Uhuru arakirire ũgatĩre araneana list yake harĩ William Ruto aya nĩ andũ arĩa ndĩrenda maingĩre na nginya Nderitu Mũrĩithi. No, I don't think that. Gwĩciria Uhuru we mwenye afocusite on ũrĩa thirikari ĩno ĩrĩehera na yeherio constitutionally na yeherio njĩra ĩthiĩ kĩwatho. Koguo no kifocus no mwaka korwo kifocus population ine ya Gen Z population nene muno koguo mutongoria hau niho meciria make makigwira and I'm sure ni egukorwo agika maundu ta macio going forward. Haya, mheshimiwa Ikonya, mwoni wako. Ndikorora njira uhoro ucio na njira hihi na wari kidogo ile bejuge atiriri wa mbere tuna thirikari very desperate. Thirikari no muthenya uria yamenyire gutiri undu ingiteithia Kenya naguo na gutiri undu ingimekira undu uria ungi yambanirie naguo ni kwiciria uhoro wa githurano kiu kinjikane gacinda na actually mitaratara yothe koretwo gikwo ni thirikari njirora wega ni mitaratara ya kurora kana ni kahota gucinda githurano giki na nikio ona mathie kundu guothe marathia miario ya uhoro wa githurano giki kingi na uria magacinda tene na megwika atia wero ngira atiriri na twaigire ndeto icio haha hingo ria president athire gutungana na mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta athietio gwetha kindu kimwe tu gitagwo mbica. Na mbica ĩyo yari so important to him that nĩangĩekire maũndũ mothe nĩgetha one mbica ĩyo na nĩkĩo rĩera nake Uhuru wa Kenyatta ayahiũhire narua kũruta ndũmĩrĩri ũyũ atanaruta ndũmĩrĩri tondũ nĩ amũĩ ĩrĩ mũndũ wake maikarĩte nake ũyũ no nginya angĩarutire ndũmĩrĩri mbere aige ũhoro wa maũndũ marĩa marĩrĩria ũyũ atanathiĩ kũruta ndũmĩrĩri cia kuga twetĩkanĩria tweka koguo makĩandĩka message aya thirikari ona marugeragia kũruta script kuma ekwĩrĩria yumire mbere makagemereria ũguo kidogo ngwĩra atĩrĩrĩ desperation ni ĩrenda mũndũ gwĩtwo Ruto ya gũtigĩrĩra nĩ ona Mount Kenya region yarĩ nene tu ũũ atĩ no nginya angĩethire mũndũ gwĩtwo Uhuru na hingo ĩrĩa onire Uhuru ndanahota gwĩtĩkĩra ũrĩa endaga tarũ ũhoro ũcio wa kuga atĩ hemba ministers nĩmekĩre thirikari-inĩ akĩrwo aca wethura mũndũ ũrĩa ũkwĩra nĩ egũgũteithia no ti ndakana hutithanio na niĩ nĩkĩo ndakũria haha last time atĩ ethire andũ ta Mutahi mũndũ moĩkaine makoretwo na Uhuru nĩgetha hihi andũ anyu nĩmone atĩrĩrĩ ta Uhuru mwena ũrĩkũ agĩciria no ethe mũndũ ta Ali Kinyanjui kana mũndũ ta Kabogo andũ mangĩhota kũhutithanio na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. But that was a desperate move. Na nikio hingo yaronire kirima ni kirehire thina uria kite tha ici aregeire kundu gugwitwo Western na Nyanza na ndi kuona ni araikara matuko maingi muno taru aikarite ku muthenya wa kaigana wa kana na rathie thiku ithano na moves ile ciothe koretwo gikaru riu we hingo yaronire te kwalema nikioria ma expedite uhoro wa kindu gigwitwo majeno ya kindu gigwitwo UDA na nyamu ya gwitwo ANC nĩgetha rĩrĩ ANC mahenio atĩrĩrĩ na meru atĩrĩrĩ mumenye rĩu haha njĩra ĩrĩa tũngĩka gũform thirikari nĩ mũkorapsi kĩama gĩanyu na inyuĩ ndĩ mũgacuria gĩtĩ gĩakĩ kĩa deputy president nĩ mũgakĩona tũcoke tume hau twarĩkia gwĩka ũguo tũthiĩ Western tũgacement ũhoro ũrĩkũ nĩguo ũrageria gũcement tondũ maũndũ marĩa mothe agĩkoretwo agĩka tarũ for example he njĩra ĩngĩ na mũndũ ũkũra ndatũngaga andũ taru mundu uri ramutariria aramwira no atumire kindu gigwitwo Mwanjiki ku divide Mount Kenya region that's a very wrong move tareke gwire ndu mwe the worst thing about Mwanjiki mahinda maya Mwanjiki reke gwire within some very few years gukorwo muthiru by daigo gutindu wake ndio gutire Mwanjiki Gen Z gutire gutire Mwanjiki Gen Z gutire recruitment kwa recruiter kwa Mwanjiki thaisi rikare rĩkuo rĩrarĩ barabara no magekwo identify na but identify na kim wona kuga ate Mwanjiki ũrĩa wĩkuo rikare hingora Mwanjiki warĩ mũru marĩ anake between 18 years ũkũririkana 18 19 20 21 22 thaisi tũraria na haha nĩo mena ciana secondary. Okay. Ni aciari riu mena cira they in their 40s hau uguo ni mena cira secondary ni mena maundu ma mutundire riu ma kawaida ni amwe aria mahatirio ni thirikari ino rwanyita ona guthi kuma insight umenya na maina ria kurire muthuri ni akuririo uyu ona magithi ku insight ate ma divide kiremai already arathia karirikana weca ndiramuteithia university model era mwana university direka ati gutiri na agitation iyo nene tiga haria mbeca iraima emugagithie kuvuruga tondu mukuheo kanyamu riu koguo iyo ndi strategy ingi yake nawe kugwa tondu ndiri na some posterity bit of it koguo in the next 3 years tugikinya githurano andu aya ciari magakorwo makivote towards wega wa uria ciana ciao ikuona wega uria o maica mao megũikara wega tarora icara ru nyingi ndungireka
desperation niyo iratuma riri mundu maratinda makiuga ati ni maheririe giti na ndakarugama ringi na ni muthuku giciaca marakiari horo wake niki ugacagua taro ndrai makanu ni kamda vadie ndrai matunu ni twao ithe mutiga mundu ni muthiru na gutiri ndwaje kana ni horo wake muraki mwali kindu githiru ni kiaragiririo acha ithe tukiona atiri borona heka kare ni kaji kara higuru na kwa mujoro kuri kwa barathi loajita so meaning yali jira desperate ya president guthie kurora kane gucokia kirima na riu yali arise the trade kirima no gicokirio no uria wakirutire unfortunately nikio kierutire ko gutire mundu ungitumira kana kindu ungitumira gucokia kirima mwena uyu nikio riu urona acoketie hinya wake wothe uthie launch projects kundu gwitwo western na kundu gwitwo ya president Uhuru ratuonia matire makoro trakeza ngoro tukaru ha miario exactly miario yakiria miario Uhuru eraga youth atri ni ndamithomira ndiratumira nyamu totumagara literature inde kugeria ku analyze na moyo ira wajera eraga youth atri number 1 ni ndiona tugiteithika bururi uyu na kuoguo kindu kira mukofatira ngombo gwikania atiriri ni mwambe mu protect maundu maria bururi uri araizite mutigetikiria twerwo on the gains that we've had especially against the freedom of speech freedom of association freedoms issue ni ndo tuigirire over a very long time. So what the president areraga Gen ni atiriri tigirira hayo na maundu maria manini twina mutao tutiri magitura tukuona ai ba tutigia atia matikaerudwo lwanyita niguo kamera atiriri bururi uyu no inyu mugihota guteithia no inyu mugihota gwiribarate na tondu njira turagera tio ifatie itombe turegetha maundu maria already tugiinite tugithiaga forward gukinjira maundu na mukimenyaga ati inyue ni inyue rucio rwitu the only thing we can do is to back you up tondu riu ndikanetri na miario no araria in the height of abductions na ndui uramera atiri tuyumie na to protect na to kareke gains na twina chierundo that is the only way forward. Okay. Haya, eke tuke de tweno ege todo mwenoyo ge kwina maundu maingi muno marathie na mbere ma siasa uri wari deputy president ege au ikone akoretwo akigeithia ndukuria mini Karen nikoretwo ngiona mithavara aho mendi ndiramuona kuo no kono tugukima kono tugukimutanya ni aroigire no Faruku aku no Gachagua ni aroigire ati ciumegire gwicia ni wiki ya mbere ya February ni aguikorwo akiruguria kiama giake na akoiga riu na nigutirika atirikirio muno kiama tutiramenya kana ni kiama kero kana ni kiama gikoretwo gikuhima gikeri branding nitugukorwo tukimenya ni kuri andu maroiga hihi ni tene muno gukorwo agioya itacukia riria kuruguria kiama na maundu mangi maingi giukage kama no yakwambiriria nawe nigetha unjire woni waku ni uriku na ningi kiundu giki agikorwo president wa gatene Uhuru Kenyatta nenda kuruguria Jubilee nenda gucokia Jubilee hinya ni kuratwika ahota gukorwo na mundu uyu witagwo Matiang'i na ni kuratwika ni tawe candidate uri agagikorwo agitirika ni guriboti iroiga kiundu giki kiahota gukinya handu nake Rigathi wa Gachagua ni makoretwo mena ngwataniro itarahithika na Kalonzo Musyoka kiundu giki kiahota gukana kinya handu kigayanie kirima gicigo giki kia Mount Kenya uririkane mundu uri ungiguneka Mount Kenya egikorwo ndigaikia kura handu hamwe ti mundu ungi ni President William Ruto. Actually William Ruto no ende kura ona ciaikio agiko itigaikio mwena wake cigaikio kundu gutiganite guguthia ati agiko Rigathi kana kiama guku mwena uyu kwina Jubilee Rigathi mena Kalonzo mwena uyu ungi Uhuru Kenyatta na keroiga ena Matiang'i guguikara atia ndenda kuigua woni wa baratha tugicoka ino ni mitambo ya Kameme FM. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Are you ready?
ready to become Kenya's next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best and walk away with over 1 million Kenyan shillings in grand prizes? Auditions are open for Kenya Star Search on Saturday 1st of February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Skiza, Techno Kenya, Sunlink, Oraimo Kenya, and Boomplay. Neza izatsu na dakika 37 mathaa ukamyethio ni Petanza Technical College nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 tukamera hongera. Petanza tuthingataga talent ya mwana waku tukamhotithia ku unlock potential yake thiini wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na igeyige. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Horathimo 0707 490 390. Ikuno kerore andeto, idero kerore andeto, regirikanye na kameme, letateke wega. Wenda dayo, magoro no kameme, teto kinyaneru, nakayo kamoike. Haya ke tuke kama wa mora tuhede tweno kiama gike kieru kiroka kiratuika ni kurigurio gike kia former deputy president. Yes. Gwajeria na kuga nene muno guo ni tene angikoni kiama gikahotana gikiama kiwoika thiini wa githurano gia 2027, but according to the dynamics cia siasa cia bururi gutire kiama gikaria kiika. Koguo ona gifomu kiama no akanyitana na andu. Wa keri thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni kuri kiama kia Mwangi wa Kiunjuri, ni kuri kiama gia Kuria, ni kuri kiama kia Butonya, ni kuri kiama gia Kabogo, ni kuri kiama gitagwo Ubuntu kiao kia Ri Kenya Njui, kia Wairia gitagwo Usawa kwa Wote, kia Muturire gitagwo DP, ya Kiraito gitagwo Bathi die kana ne kimeretio, na kia Munya gitagwo PNU. Ona Nderitu ni ari ugwati uria tungikorwo naguo haha ri na Nderitu ni ari giake no ugwati uria tungikorwo naguo ona no kuri Farmers Party ya Nyakera. Riu koguo ndenda kuga ugwati uria tungikorwo naguo haha ri ni turugurie kiama cikare ota ciama cicio cia andu a Mount Kenya. Kiria giatumire Jubilee igigweta muthenya wa umuthiri ni gukorwo yarugamia candidate Mombatha no ari yarugamia kundu kungi no ari koguo tutigakorwo na kiama ati ni kiari gathi wa Mount Kenya no wanyita ati kiama giki no kiriire kundu gwitanagio na Agikuyu tari ODM no ta Ford Kenya ri niguo ndaigate na niona baitha ri yes bururi-ini ri ni kugwira twagwirire kai make ugikorwo guku nigite mena kio kinene no ungirora thiini wa abunge akio kana benefit cia kiama ri ona rimwe ni ciukaga na andu aria mathuritwo thiini wa kiama kiu ona thiini wa mugaire wa mbeca ri mugaire wa mbeca cia kiama uringanaga na andu aria thure na kiama kiu. Koguo kiama giki gitigatuike ni kiama giki kia mutonya ni kiama giki gia tujibebe kana kia riagi gikorwo gi kiama kingitikirika matura matiganite bururi-ini ona gigiukaga thiini wa coalition ri gikorwo kihana uguo. Wa keri ici ingi ciama cia Mount Kenya ri na ciatia tugukorwo tugika atia ni hakwa kiumbe tagikama na mundu ikarite metha-ini ya mohoro kwa ihinda igiuga tukinye handu tuikare thi ta gicigo kia Mount Kenya akorwo kwi bargain tungithie ku bargain ri tu bargain ta Mount Kenya riu tunyitithanitie kana twiranitie atiriri rehe giaku tuikare thi tucire kwi hindi twekire uguo tukigeria hindi ya Jubilee 2017
rehei ciama twicirie twike no ona gwituika ne gwokire ogwati tondu ne gukiragwo kwi mundu waingirire kuria Jubilee na akigarurania mathabu meri matatu no ndirauga atiriri kai tutangikinya handu nima nie ndirarega Rigathi wa Gachagua former deputy president arugurie kiama no agikorwo agakorwo na kiama giake Uhuru akorwo na giake no ri ungi giake tugakorwo na gathina tondu no kuri amwe makenda Uhuru na ari angi mende Rigathi koguo no muhaka makinye handu majiririe kuona tugaga na gisiasa the bigger picture turenda kurikia atia hari apex ri turenda kurikia atia ta gicigo kia Mount Kenya tondu umuthi uyu ri twina thina uria twinaguo tondu kura citu cie thirikari na nikio nie itaconokaga kuga uguo 47% cia kura iria Ruto arathamaka nacio muthi ciaimire gicigo kiriko koguo nie ne njuga cie thirikari-ini no riu ithuĩ turahana ka tutari kuo koguo no muhaka tugakorwo kura cie thirikari-ini na twikuo na niguo tukorwo twikuo ri kiria gigatuteithia muno ri ni ngirimiti ya ciama iria twina cio na guku gicigo kia Mount Kenya umuthi Wetangula ara enjoy gukorwo iguru kuria ngari-ini V8-ini akiumira kuria Western ni tondu ni speaker nena kiama kiarire ngirimiti na mutongoria wa bururi mundu gwitwo Musalia the same no ungirora the numbers ni ithuĩ twari na nyingi no umuthi uyu no gwikuria iguru ona warora uria Kindiki araikio ri ni urona athiite okuo tondu ni aratuirwo deputy president no matiratukuwa no rito koguo niguo tukuo no rito hindi ngiri no mwaka tugie na kiama ndirarega ona tugie na ciama ndirarega no mwaka tugakorwo na ngirimiti rigid kana itangi watertight itangiingirirwo riria tweka uguo tondu twi haria turi imagine kura twina cio nyingi thiini wa thirikari no titatu ikuo no nyonaga bado ni tweyendirie cheaply tondu kuri andu aria makiuga ni principles thirikari-ini mai na ciama ciakiranire agreement na UDA no ciama cio ikahuthio gukira kia Wetangula yes no kura mena nyingi gukira Wetangula ndikioi no ni tondu wa riri ni wega kwaria ma tondu uria watutongoretie ri niwe wari the second in command na ni tweciragia niwe principal ya munene thutha wa munene niwe principal wa keri thutha wa Ruto ri tweciragia Rigathi egutura tutiagiciragia no ahagurwo principal no ni principal yugire to muturi na kio ne gutitimo eke toke hari wakiri thutha ndagika oro imwe tu hanini tu akiri hanini tu na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB bengi ya KCB makiria magukorwo gikenera 0 monthly fees ire guteithagia ni maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10 ningi wakona mweke wa gukenera KCB bank account mathaa 24 hari thiko 7 cia wiki makiria makuheaga salary advance loan irio huragirwo maita na 1.5 times ya mushara waku githe autihega twareri umuthi hapo hesabu imekubali KCB ni yetu for people for better KCB Erugurwa Central Bank aya toke hale wakiri aya wakiri kumenda kumicokera uria twaria akejuga atiri kuria gwito bwana gatonyo ha ithu thaya ri constituency tuli na endelea gite kia kuu uguo ri hari wodi etagwo Karima na ni koragwo MCA wa Karima no agite kia Musalia ni ha ithu thaya ni tuga atiriri ni tigogo tugaga ati aikia kura matire ni mafuataga mafuataga mwena omwe tutaruhuho kuri maikara uguo na mageciria ucio no akiama kia Musalia kuria kwari UDA na uguo mukuragia kana ithiete wa Munyoro ndathi wa Munyoro ningi hari eri kumotene ndikire ndathi no ningugithie no ningigicamanitie na muhecimu Rigathi wa Gachagua na tukaria miario miritu mune mundu very very knowledgeable nindu wa gukorwo thirikari-ini kaida kanene anakwira o niguo agirwo ni gwika he has content no reke njugi atiriri uhoro wa ciama ri Rigathi wa Gachagua ndamuthikiriria wega muno maita maria na kaitha kau twathie nake na nginya thutha ucio uria thiete akiaragia miario yake ri interest yake na ni acokerete uguo maita maingi ara focus hari parliamentary elections
ona ndahana muno tagite kiria gya kuria iguru ri taramenya wega muno ta kibangire riu kiria renda muno gukorwo especially region ino ya Mount Kenya ni gukorwo na atongoria a parliament, senators, agocia governors, atongoria guku thi, atongoria very strong. Na oguo nigo so as we speak now ni turamenya atire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndigwiciona ni ari na fata muno na kiti kiria kihari iguru as a person. Okay. Warora mwena wa Jubilee iyo tongoragio ni Uhuru wa Kenyatta ni arikirie term yake. I also don't think ati Jubilee hari eri riu kana haria egukorwo ginya miaka iri roka 3 ni gukorwo ibangeire candidate wayo wa Mount Kenya. So DOA no reke njugi atiriri warora ni wathima maundu macio meriri ngwiciria maratutiga na candidate utari wa Mount Kenya. Ithuatetie guku ni tugaga atiriri no twende gukorwo Mount Kenya ikorwo a produce candidate na arugame na tondu bururi Mount Kenya as a region ndiagire ni gukorwo ati eja ya presidency twagire no kuona mutongoria witu turarugamia hau no ndo ni makorwo makimenya atiriri no murugamie mutongoria atuike atiriri ucio nowe wahe thirikari ino iri kuo riu kamweke ga gucoka rita ria keri andu maroiga atiriri whichever way no muhaka Muitha Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta na atongoria acio angi mureta principles a Mount Kenya manyitane kame kunyitana marute mutongoria umwe ukurugama Mount Kenya kana mego support mundu ungi na kuja no muhaka manyitane that unity no muhaka iri korwo ko na hakorwo hatiri selfish andu mehererie selfishness kwiyenda ku mehererie manyitane no niĩ nĩgetha ndĩkie ka point iyo rĩ njugi atirĩrĩ icio nĩ ĩrĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ mbere mũno na nĩyo ndambĩrĩria nayo hau ũguo rĩ ona gĩkama kĩgweta ciama nĩ ekũriganĩrwo nĩkĩ gĩtwĩtaga Kenya Reforms Party tũreciragia hihi nĩkĩo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua angĩoya tondũ nĩ kĩandũ a gĩcagi gitũ piũ ona gĩkĩandĩkwo constitution ndakoragwo ho koguo angĩoya ingĩkena mũno kĩrĩ oho nĩ tũrakĩprop gĩko harĩa mbere but ũrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũcokerete ũguo rita rĩngĩ na rĩngĩ tũtigathũkio mĩtwe nĩ ciama taito ndirathiĩ ngĩraga andũ atĩrĩrĩ gũkũ mwena wa Othaya first abai mu identify leader wanyu kana mũndũ ũrĩa mũrenda atuĩke mũmbunge wanyu ona hatarĩ gwĩciria ũhoro wa kĩama mwamũthikĩrĩria ũguo meciria make na maũndũ marĩa mĩbango ĩna rĩ mwambe muge this is going to be our next leader rĩu kĩama nĩ gĩkamwetha kana nĩ mũgathiĩ na kĩama kĩrĩa gakorwo arĩ na kĩgithĩ ndiakwenda twĩna MCA wa kĩama kĩa Musalia Mudavadi no tũrĩ hau wakiri rĩ ona tũkiuga tũtikarore ciama rĩ kĩndũ kĩmwe andũ a Mount Kenya makoretwo mena thĩna nakĩo nĩ andũ arĩa mathurire thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa UDA ũrĩa kwarĩ kana ũrĩa hihi gũkoretwo kũrĩ nĩ atĩ no gũkorwo andũ arĩa me kĩama kĩu matiheagwo wĩyathi wa gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ mekũhũrwo mũcarica kana hihi kũheo mĩkana nĩ megwĩkorwo magĩtunywo itĩ koguo magekora mũgambo wao matirĩ koguo wena andũ ningĩ matikarore kĩama riu ningi haha ni kuga no twikore riu ningi tugicoka o thina-ini uria mundu mwega no riu ningi akorwo wega uyu wake ndangihota ku exercise ni undu wake makiria ena ndaugate niho ndambira ndauga atiri abai mu identify mutongoria mwega kiama kimwethage ako you see ni turamenya eventually no muhaka turiko turi na unity ya ciama no kiama kimwethage tondu taru ungirora taru akonta haha githungu ya githoni kiama gitagirire kiria kiagirire nä kä mwethe ako kä rä a kiagirire ndiramenya ona minhetio kiuga kiama kä rä a kiagirire tondå ndå ciama nä atongoria ndiramenya nä kiama nä kä rä ideals yes nä kiama nä kä rä ideals na ndikio kana urauga kiama kä tagä rire tondå kä na ideals iria wrong ndå no gå kä na dictator rä u atongoria kiama kä matigä gä thondeke tarä u ndä kuga atä example nike gitumaga wa mucoba akorwo akiaria muno na kaiguika na araria contrary to maundu maria make make marenda ungikaiga mundu urehocia hau hakuga ati ni go vote impeachment yes ati tondu kiama giakwa ni kiuiga uguo ri ni mundu kiguoya from the onset ni mundu wage tariu ndende nyorogithie ndagire guikia kura ya ko impeach Rigathi wa Gachagua kuri kundu atwarirwo niko turuga atiriri identify mutongoria uria mwega candidate ongirogama kiharu makoragwo moe ndende nyoro ni makamucokia na ni njaritie na andu aingi muno hauga makamuigite as long as ni arogama MP guko ni tukamucokia kana agoka na UDA kana agoka na giki gitu kia munyange gitagwo Kenya Reforms Party kana agoka na kiriko they know
Okay. Tareka wakiri. Nĩ moĩ atĩ nĩ makamũcokia. So the point nĩgetha ndĩkie hau nĩgetha he ikonya-rĩ, let us first of all identify our leaders. Okay. Nĩgetha ciama ici ingĩ rĩu tũkorwo tũgĩciform kũringana na ũrĩa tũramenya ũguo nĩguo tũrenda ũtongoria witũ ũthiĩ na mbere. Ndĩrona wĩna point ĩgũcinĩte gũgũcina. Point hiyo. Ndĩrona point hiyo. Rĩu wa mbere maũndũ merĩ njuge atĩrĩ twari ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua na nĩaigire nĩekũheana mwerekera na nĩegũkorwo akĩrelease kĩama gĩake in the next few days. Njuge ũndũ ũmwe Gachagua akoretwo akĩaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa kũnyithania kĩrĩma na kũnyithania kĩrĩma na gũkorwo na kĩama maũndũ merĩ tofauti tondũ kĩama no gũkorwo kĩrehe kĩama na gũkorwo kĩenda kũnyithania andũ a kĩrĩma nĩ maũndũ merĩ tofauti no ũrehe kĩama gĩatũranie andũ ũkĩra kĩmanyithania. That is number one. Koguo ndĩrĩkĩũria Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ rĩrĩa oha kũrehe kĩama ũrehe kĩama ũkĩheaga gĩtĩo ciama iria ingĩ cirĩ kuo na ndaiga ũguo ngĩcoka na thutha tondũ nĩngũririkana hingo ya campaign kĩndũ kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ahũragĩrwo nĩ ta hingo ĩrĩa twathiĩ governors arĩa othe marũgamĩte for example na Kenya Kwanza ũkarũgama Kabogo haha akarũgama Moses Kuria haha akarũgama Wamatangi haha akarũgama othe nĩ a Kenya Kwanza aka-prefer kũhewa UDA agatiga aya angĩ no othe mena coalition nĩwona nĩ watũrania andũ handũ ha kũmanyithania. Rĩu koguo ũndũ ũmwe ingĩmũ advice nĩ atĩ nĩ ciama igũkora nyingĩ mũno ci gũkũ for example TSP ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri menye Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ mũndũ nĩngoragwo hete gĩtĩo kĩnene mũno tondũ andũ arĩa candidates arĩa ahotaga kuona you can imagine no ũmũthĩ atĩ women rep wa Tharaka Nithi nĩ wa kĩama kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri. So he's a credible party na MCAs maingĩ nake na nĩ oĩ ũhoro ũcio wa siasa cia maũndũ mau koguo nawe kũraga kĩama kĩa mũndũ nĩgetha rĩrĩ hana tũgĩthiĩ kũnegotiate twĩta Mount Kenya tũgathiĩ na ciama citũ tũgaform coalition na ciama citũ ĩ mũndũ ena kagui gake kaihĩta ũcoki ũndũ ũngĩ njĩra injection mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua andũ acio othe ndĩrona meyoha kũrĩa wa Mũnyono nĩ ega othe but remember atĩrĩrĩ he candidates angĩ matangĩhota gũkinyĩra na marenda gĩtĩ kĩa MCA kĩa Butaoni nenda gĩtĩ kĩa MCA Ting'ang'a nenda na mena ground gũka wa Mũnyono ti kuonania mũndũ na ground andũ arĩa othe ũkorwo ũkĩaria ũhoro wao no kiuga atĩ gũkũ mũndũ ũyũ nĩ mwega tigĩra andũ magakũhe candidate wa kĩama gĩaku wanyita through a fair nomination andũ magakwĩra ithuĩ tũkwenda ũũ tondũ watindĩkĩrĩria andũ ũkorwo ũkĩdivide andũ handũ ha kũmacokanĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo wa bata mũno makĩria nĩ atĩ but in all fairness kũgeithio ndigwĩciria Gachagua aroiga ũyũ nĩwe candidate ndakũra atĩrĩ ndũ mũiguĩte kanitha-inĩ akiuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ mwega nĩ mũkũnyitĩra mũndũ ũyũ ici hingoroiga nĩ mũkũnyitĩra mũndũ ũyũ ũririkane atĩrĩrĩ kwĩna andũ angĩ ta 10 marenda gĩtĩ kĩu na makĩenda gĩtĩ kĩu ũhata gũkorwo andũ na nĩo mena ground gũkĩra ũyũ tondũ ũyũ mũthure ona to gũkorwo twara kũraĩ Laikipia ũhata gũkorwo rĩu ũyũ wĩ ground aya maroka nĩo mena ground nginya gũkĩra ũrĩkũ ũyũ mwĩre nake rĩu koguo it's important tũmenyerere maũndũ mau tũkĩhoro wa gũkorapsi ciama ũra gũkorapsi ciama UDA nĩ kũreherwo thĩna okay fine itarathiĩ hau reke ngwĩre ũndũ ũmwe nili ndironaga arĩ tene mũno Gachagua gũkorwo akĩanĩrĩria kĩama credible iria cicindaga ithurano ngĩrora wega biũ ngĩrora kĩama ta TNA UDA ana Kenya iria ciothe ikoretwo igĩcinda ithurano iria president mau matatũ makoretwo hoĩ ciama icio ciũkaga mwaka ũmwe ũtigarĩtie gĩthurano gũtarĩ kũraihu kana mwaka ũmwe na nuthu nĩ gũkũgĩa na kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩerũ gĩkalonswo na gĩgatigĩrĩra nĩ gĩakate nĩkĩoya gĩthurano ciama ici ingĩ ciũkaga kũnyitana na kĩama gĩkĩ kĩerũ cikoragwo ici cia tene ta ODM na andũ cigĩũka gũform coalition kĩrĩa kĩerũ nĩkĩo gĩtendaga gũkorwo nĩkĩo kĩoya federal na nĩkĩo kĩrĩaga nĩ koguo kĩama gĩikara mũno nĩ gĩthomagwo na nĩkĩgĩaga na setbacks ciakĩo nyingĩ tondũ ririkane mwambagia grassroots elections mwambia grassroots election ũkambia bara cia iturwa cia kũrĩa macinani ũkambia kuonania atĩ aya nĩ mwathura andũ arĩa makamũiyĩra nomination nĩ mwathura andũ arĩa mageka you see those things kĩama nĩ kĩrĩ ciaca ciakĩo nyingĩ mũno koguo ũrĩa gĩathurwo tene no gũgĩkorwo na mathĩna maingĩ na challenges nyingĩ rĩu koguo ingĩhoya kĩama gĩtigatũme twatũkane kĩama gĩgĩrĩo ciama ciothe twĩna cia mweke tũcokanĩre tũithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Aya ndenda gũka kwĩ mũtonya nĩgetha tũrĩkie na ihenya no ririkane bengi ya KCB nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara wĩ mũndũ kĩũmbe kwĩna KCB business account ya gũgũteithĩrĩria management ya biacara yaku haha nĩ ũgũkenera account ĩna zero monthly charges account ĩna zero opening balance account ĩna zero monthly ledger fees na oho no ũkorwo ũkĩheo ngombo ciakinyagia ciringi mirioni 250 na ngombo cia thimũ ciakinyagia ciringi mirioni 1 oho nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra nginyagia ciringi mirioni 2 harĩ LPO financing
na mutaratara wa Set Finance ukaheo uteithio wa 100% gira rogene ndo ya kwina werwa vegi no ya KCB ndeto icio taririo wega kahora ndirarikia nawe muheshimu mutonya na twarikia tutikwario ndungi guku tondu kwina andu mena guoya maundu maya mothe mahota gutwaturania especially kuigua kwahota gukana kona Matiang'i nake Kalonzo nioneka hana kena muungano na Gachagua nä regana å kona kä ma tå batiä gå korwo tå kä navigate gacira gaka atä tå kore rä u ningä nä twaharagana ndĩreciria wa mbere twĩ na thĩna tondũ nĩ kuonania rĩu nginya harĩa rĩu tũkinyĩte mathabu marĩa mothe marekwo ũngĩrora mathabu marĩa Rigathĩ Gachagua areka na coalition ĩrĩa ararongoreria nĩ ĩrakuonia na njĩra nene atĩ he probably candidate ũrĩa tũgakorwo tũkĩnyitĩrĩra wa president through Rigathĩ Gachagua ti Mũgĩkũyũ kana ti mũndũ wa Mount Kenya. Wathiĩ warora ũrĩa Jubilee na Uhuru areka, of course Uhuru ndangĩkĩrũgama rĩngĩ, warora harĩa arongoreirie nĩ ũrona candidate ũrĩa enake ti wa Mount Kenya. Warora manja ya UDA na ANC na maundu maria mothe maroretwo thiini wa kiama kiu gikiama kiria kina atongoria aingi muno akuma gicigo giki kia Mount Kenya candidate wa presidency ti wa Mount Kenya. Koguo as Mount Kenya tutiri turakorwo na mundu hihi tungiuga turahota go front ginya kahinda-ini gaka na akoneka front runner. Wa keri thina witu kahinda-ini gaka thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya ti kiama actually korwo ni nie ingirerire Rigathĩ athiĩ na mbere na gwĩkindĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma mũndũ wa Mount Kenya, tondũ mũndũ wa Mount Kenya kĩrĩa arenda thaa ici nĩ mũgambo, nĩ thauti, nĩ mũndũ ũrahota ku understand maũndũ marĩa aragerera na akahota kũma-articulate, na kĩu nĩkĩo kĩhete mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua ngumo. Ũririkane mwaka no ũririkane mathĩna marĩa twĩ namo maugĩka mekugaga. Yes, twĩ na mathĩna macio nĩ ũndũ wa gũkorwo twathire na mbathi ciene, nĩ ũndũ wa gũkorwo twathire na mbathi ciene. So ũru wĩha mwakorwo ta rĩu inyuĩ nĩ mwena mbathi ĩrĩa macokire mũgĩtiga mũkĩingĩra mbathi ene niho ndĩroka na rĩu principal wanyu nĩ abutirwo wĩra twĩnja onongorwo tũrĩ o harĩa ũguo no twĩnja mũgĩcoka mũkĩheo mũkiuga mwĩ thirikari methũraigire nĩ ta demotion na matharau ma gũkorwo methũraigire nĩ ta ũhikĩte ũcoke mũciĩ ũcio wĩ housemate na rĩu ũratwĩra atĩ rĩu ningĩ bado tũtigakorwo na mbathi itũ nĩ matharau tũhetwo CS ũgacoka ũgatwarwo ũyũ tuĩke advisor ũrĩa mwacindanaga nake akarutwo nja akarehwo agatuĩka rĩu CS rĩu no nĩwona mũrekwo maũndũ marĩa wetangura atangĩkwo na tũrekwo macio mothe actually tareke ngwĩre mathabu macio mothe marekwo kũrĩ andũ marĩ na ciama ciao, tondu ukiaria horo wa William Gabogori na kema ya Tujibebe, ukiaria horo wa Moses Kuria uraria horo wa mundu wa akiresias ni akebete gwite kwari na maundu macio mothe. Koguo na njira nene ri this almost every county thĩinĩ wa Mount Kenya ina kiama kuu loko ongorwo ni ta Kiambu twina ciama igĩrĩ actually ona Jubilee tondu Uhuru Kenyatta ni wa Kiambu, Jubilee ni ya Kiambu, Tujibebe ni ya Kiambu, chama cha kazi ni ya Kiambu. Wathi kundu ta Meru mena Amunya mena Kiraitu, wathi Embu nginya senator wa Embu ni wa DP kiama kiria kia Justin Mutu, wathi Naikuru wa Ubuntu na ciama iria ingi, wathi wina TSP. Koguo thina uria munene muno twina guo thiini wa Mount Kenya kahinda-ini gaka ri ti kiama ni atongoria mena murugamo na njitikanie na uria wakili statement yaku ya ona tugithie kurora andu aria tugukorwo tugithura githurano-ini giki kingi tutikanetikire ringi kuingira mutego-ini wa kiama kana wa ciama ati ruru ni ruhuho ati ng'ania oka tondu ni twaine na wakili wa Home na wakili wa Home ni secretary general wa kiama fulani, gutiri mundu ungikuria gwitu ungiheo tigiti wa kiama kiu ni nie kana kwage mundu. Koguo ni kaundu twagirwo ni gukorwo tukieherera na njira nene muno karuhuho kau ga guturehagira andu ginya matangihota kurugama na uma matangihota kurugama na kihoto ati tondu mecia maingi iria cia reke tukinyia no kwenda kuria baratha Matiang'i angikorwo no arugamio kana tutige nderetio tugakorwo nayo next time tondu mathaa nĩ mathira of course no akurora mieke yake agĩcindana na bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ngariũro iria itiganĩte cia gĩciaca nĩ nyingĩ mũno mĩaka ĩyo ĩgathira wambe ũmenye Raila ndarĩ aragwa nĩ tũreka count down ya AUC Raila nĩ ũtuĩte nĩ aragwa ũcio nĩ kawaida. Aya Mũturi ndarĩ aima thirikari-inĩ oke na DP kwĩ ngariũro nĩ nyingĩ cigũkorwo kuo ona akuria no mekuona gũkũ nĩ wana meherere rĩu mũndũ mothe no magũka siasa no ikwĩgariũra. Aya ĩyo yuma baratha neno nayo nĩ mĩtambo ya Kameme FM.